Sawa. I can see Mr. Rusho Mwangi. Sound check, sound check, sound check. Nituraigwika wega. Mundu uria tuingira tuona twire kana ni agutuigua wega. Tusikie kama tuko sawa kabisa. Sound check. Sound check. Hey, tuko uguo Gafra Binvu. Gitiguo. Uyu araita Triza mamake Moraya no nijue ni page ya maheni ti ya Triza. Eguo. Urenda gwika ati? Urenda kwihanania. Naenda gwika mathara wende. Atiarenda gukamana thara wende. Ndinoga ni cionega mwa kwihanania. Sauti iko chonjo. Sauti iko chonjo? Yes. O mundu ni arie no o mundu ni akugeithania na muthenya wa muthi twi guku ni tuoka. Twina ndereti twinayo. Ngira twina kitijijo. Kitijijo. Tiga riu mitambo-ini. Twina nginya maroho maitu. No nai. Ngira kitijijo. So karibuni sana muthenya wa muthi twi haha na ni tuoka twina Mr. Rusho Mwangi na Pastor Msharia na Pastor Rusho. Asa. Uga ni muleki. Rekeriga ni yo Rusho Mwangi. Na last time twina Rusho Mwangi haha ni twarie na discussion twarie nayo na tukiuga thini wa mweri o mweri rita rimwe hihi ni tuliukaga na mundu tofauti bitiguo rita rĩa mbere he hindi twari na ambassador Kim tulikuwa twina direct twari nayo guku na muthenya wa muthi twina Pastor CMG aka Cornelio Masharia na tukiuga ni tuliukaga tukagia na discussion very peaceful gutiri ati kuga ati uyu niwe uyu gukira uyu ungi tondu kuringana na uria twaragia na Rusho tugaga ma ni ukihonia na no nginya tumenye ma irugamire ha kana ni atia uguo riria muona tuoka haha twina ndungata tha ici igiri Rusho ni mundu uhigirire muno horo wigie kuheana kiugo kia Ngai the same case with CMG ni tukoretwo nake guku na ni aheanaga kiugo kia Ngai laini iria Ngai amurathimire ni amiheanaga na njira ya ugi muno uguo tugire tuguikara haha thi nginya tuone kihonia nikio tuoka haha muthenya wa muthi mwatuona uguo guku tugire gutire kurumana mundu oria kiuria ni kuria kiuria agacokerio wega na njira ya uhoreri tuo okoro ni mundu urenda kuria CMG kiuria ni njira ya uhoreri Rusho kiuria ni njira ya uhoreri so twiguko muthenya wa muthi na mwe karibu sana na kwina maundu tukoretwo kiaria Mr. Rusho guku uhoro wigie muthamaki wa thayo na ke muthuri ugwitwo CMG ni murata wakwa na he handu ndironete akiaririria maundu macio itoy kana ni kuregana kana ni gwitikaniria kana kuga muthamaki wa thayo no o mundu ena opinion ciake na nikio twi haha muthenya wa muthi tuthikiririe atumenye mai so mwe karibu sana na riu ningwenda tugeithio ni athuri aya eri Mr. Cornelio. Yes. Ndio kwamba gutugeithia. Nenda mugeithia eroreri. Ngai wa mwe murathime tagwo Apostle CMG Masharia. Hujagia na kanitha wetagwo Divine Deliverance Chapel. Na hindi iria ngirika guku twakihunjagia kuria gacie. Muthuri marata. Niguo. Na ndagikwirire uria twacokire tugikora twika kuria Kikuyu riu. Niguo. Na nikuo turagiaka tondu nikuo Ngai aragituhire mugunda. Amen. Tondu wa hinya wake. Na no turagitikia Ngai. Ndauga kuria hunjagia nigetha riu tukiwa ndere ya kuma hau ngakimenyeka njukite ndari atia na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Amen. Hallelujah. Asante sana. Amen. Na reke ohanini Rusho utanageithania Shell Midmwash umenye we ni waraturorera mitambo ni waraturorera sound
mwina mundu gwitwo Eunice Njuguna na Miriam Gicuhi muri atatu inyuĩ nĩ inyuĩ tugire muri tũroragira sauti mnatuambia sauti iko aje tondũ ndĩrona andũ makiuga sauti iko chini but andũ acio atatu kana erori aitũ acio atatu nĩo marĩ tũroragira mitambo kamera ĩno nĩ kĩra nyina inyuĩ ũguo ndatua gwĩka atĩ na njuge gĩtũmi nĩ ũndũ wa kĩ tondũ no ũkorwo mũndũ video yake ĩ thutha anjie gũtwĩra atĩ sauti iko chini na nĩ tũthondekire no na rũga sauti iko chini o akinya ka mũndũ akauga sauti iko chini akinya harĩa tu yauma thĩ no tũgũtinda tũkĩona ta ĩthĩ nĩguo no ũrĩa wĩ mbere wĩ ũrĩa wĩ mũico ĩ nĩ ũbatiĩ kũheana anja koguo andũ acio twagwĩta makorwo me mũico wa video makorwo me harĩa mũico biũ makĩrora sauti yes so mũndũ gwĩtwo Shelmy Mwas na mũndũ gwĩtwo Eunice Njuguna Miriam Gicuhi mwagoithia riu inyuĩ mumenye nĩ inyuĩ tũkũhũra Ruco geithia eroreri mwithayo eroreri na athikĩrĩria a Simon K na andũ othe ona arĩa magacoka makinyirwo nĩ nginya nĩ video ĩno niĩ ndĩ thayũ na karibu sana gũkũ kwa Simon K official nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta ndereti na ndikwenda kuongerera ciugo ngwenda nĩ ũndũ wa ndereti ĩno nĩgetha mũndũ ndakone ta tũrehia ũtũthomere Isaia 41:21 Isaia 41:21 rĩu nĩ ibuku rĩrĩa tũkũhingũra narĩo Isaia 41:21 ndĩrarĩthoma tondũ ũhoro ũyũ tũreka haha ũguo nĩ mwĩtĩkĩrie okay na mũndũ gwĩtwo Kush twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna maĩ haha o kũrĩa mangiuma rĩu ũmenye ũrĩa gwĩka Isaia 41:21 irauga atiriri cira wanyu uria mwinaguo ri ureharehei uguo niguo Jehova ekuga ningi ihoto cianyu iria imugiteire hinyari takiheanei uguo niguo muthamaki wa Jakubu ekuga koguo nĩ gwĩtĩkĩrĩtio mũndũ athongerere na ũrĩa aroiga mbere ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩcirirwo kana ũkĩũranĩrio ciũria niguo okay uguo ndũ ũyũ tureka ti ũndũ mũru tondũ he mũndũ ndonete akiuga nĩ mũrehia mũno nĩ gũkorwo atĩ mũkĩ debate na kiugo kĩa Ngai ngĩrigwo twahĩtĩria kũ na andũ nĩ maikaraga makaria politics ona mũndũ ũgwĩtwo Petro augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa ũĩ koragwo wĩ rĩndĩ kũria gũcokia ciũria tugĩrauga na ũcokie na ũhore nĩtugĩrauga niguo wikoragwo wĩ rĩndĩ gũcokia ciũria nĩ ũndũ wa ũrĩa ugaga kana ũrĩa kĩrĩa ugaga nĩ ũĩ okay thank you so much ndona hainama aikarĩte gũkũ narigwo kai hainama nĩkĩona ndaharora Pastor CMG yes ũhoro ũcio kuga atĩa ũhoro wa mũthamaki wa thayũ tondũ ndĩreciria nĩyo topic ĩrĩa tũkĩrĩ nayo nene na nĩguo ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũthiĩte kwĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Mũgĩkũyũ na njĩra nene mũno na nĩ wega tondũ andũ aitũ makonsumagwo nĩ injiri ĩrĩa yoka na ihenya mũno nĩ tondũ wa kwenda Ngai na he hĩndĩ kabere kau makonsumetwo mũno nĩ ũhoro wokĩte warĩ wa ngomi na nĩwe nĩ twawaririe mũno tondũ ti maandĩko rĩu ũhoro wa mũthamaki wa thayũ ũrario rĩ niĩ ngĩwaria ngwenda gũthoma ona niĩ Isaia oyo nĩgetha hingũre nayo thome Isaia 1 Isaia 9 mũhari wa Isaia 9 chapter 6 nĩgetha rĩrĩ tondũ ndeciria ta wanjũria ũguo na wahe ndagĩka ciakwa ithano nĩguo ngwendaga kwĩra eroreri atĩrĩrĩ nĩguo tũtigakorwo na confusion kana contradiction kana kwĩrwo kwĩna favorism rĩ athuri aya ndĩ nao rĩ o mũndũ ndĩrĩmũheaga ndagĩka icio ithano ũguo nĩ ndĩrĩroraga time ndahũra ngengere mũndũ akamenya na gũtirĩ kwaria ũrĩa ũngĩ akĩaria nĩguo tũkorwo na discussion njega thaa ici nĩ thaa 3 na ndagĩka 27 twende kazi yaugĩte atĩrĩrĩ Isaia 9 mũhari wa 6 For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Okay. O nĩ ũrathi warathagwo nĩ Isaia nĩ ũkũrĩa ndagĩka ciakwa nĩ ũrathi warathagwo nĩ Isaia na akĩratha arathaga ũhoro wa mũthamaki wa thayũ ũrĩa ũgoka na mũthamaki wa thayũ rĩ nĩ Jesu Kristo
na gĩkĩ nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa ithuĩ tũbundithagia akristiano kana tũbundithagia kanitha-inĩ na tũgatuĩka responsible mũno tondũ umĩte kanitha-inĩ ũngĩthiĩ ũbundithie ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo acirikana magakũria Sunday so mũndũ wothe wĩna andũ mamũrũmĩrĩire nĩ oragio ciũria so you must be very careful na ũkorwo wĩ mũndũ responsible na injiri ĩno ũrahunjia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ it is good gũkorwo ũrĩ careful mũno kũrĩ mũndũ ũrĩa ũramũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa we the recipient kana mũndũ ũrĩa ũramũkĩra injiri kana message ĩrĩa ũraheana. Ũguo ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa mũthamaki wa thayũ ta Kristiano kana andũ arĩa ete nĩ Jesũ twaragia ũhoro wa mũthamaki wa thayũ arĩ Jesũ Kristo. Ucio niwe nĩ ingĩenda kwaria ũhoro wake tondũ nĩ ndĩraigua kwĩna ũhoro ũngĩ ũkĩte wa mũthamaki ũngĩ ũroka wa thayũ na akĩarĩrĩria ũhoro wake rĩ akarĩrĩrio taroka kuoya gĩtĩ kĩa Ruto kana taroka gũthamaka bũrũri-inĩ wa Kenya. Ucio ndirĩ na thĩna nake na no wega ngĩgĩũka na thayũ na thane thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkĩgĩe thayũ rĩ no wega mũno no tũtikũmĩbundithania tarĩ kĩo kĩ Ngai kana tũbundithanie tarĩ we mũthamaki wa thayũ ũrĩa warathĩtwo thĩinĩ wa Biblia nĩ Isaia. Na mũthamaki wa thayũ Isaia aragia ũhoro wake rĩ nĩ okire nĩ tondũ wa kũhonokia andũ kana nĩ tondũ wa kũhonokia kĩrĩndĩ kuma kũrĩ mehia na akĩhunjia nginya injiri kahinda ka mĩaka 3 agĩcoka agĩthiĩ na akiuga atĩ nĩ maandĩko mokaga atĩrĩrĩ atĩ o ta ũguo athire rĩ noguo agacoka the same manner. Nayo nĩ thĩinĩ wa Acts of Apostles kana atũmwo ĩmwe mũhari wa 10 hau nĩho maandĩko maugĩte atĩ o ta ũguo athiĩ noguo agoka. Ũrĩa wathire nĩguo ũguo athiĩ nĩguo agoka ũguo akuirwo nĩ itu noguo agoka. Ũhoro wa gũcoka kwa mũthamaki wa thayũ rĩ wĩ maita merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũkĩaria ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani Jesũ arĩ we mũthamaki wa thayũ ũrĩa wa maandĩko na ũrĩa tũhunjagia ũhoro wa gũcoka gwake nĩ hĩndĩ ya judgment nĩ hĩndĩ ya marakara ma Ngai nĩ Ngai akĩrĩhithia ehia nĩgetha amatuĩre. Ũguo hĩndĩ ĩyo yake ya gũcoka rĩ ti thayũ mũno gũgakorwo no nĩ kĩrĩro kĩingĩ na mbere ya hĩndĩ ĩyo ya marakara mau rĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya marakara rĩ nĩ hĩndĩ ya judgment rĩ nĩ gũgakorwo kũgĩte na event ĩtagwo ya rapture. Ngai nĩ agakorwo ahonoketie kanitha kuma hĩndĩ ya marakara tondũ maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thessalonian kana wa Thessalonike wa mbere 5:9 atĩ ithuĩ tũtithurĩtwo nĩ tondũ wa hĩndĩ ya marakara we shall be saved nĩ tũkahonokio hĩndĩ ĩyo ya marakara. Na tũkĩaria ũhoro wa mũthamaki wa thayũ rĩ rĩũka rĩa Jesũ rĩ rĩtigakorwo rĩhana ũguo rĩrenda gũthondekwo atĩ gũgakorwo kwĩna thayũ mũno aca nĩ hĩndĩ ya marakara na nĩ hĩndĩ ya ituĩro. Nĩ ndĩraiguire gũkĩrwo mweri 21 mweri wena kwĩna mũthamaki wa thayũ ũroka na arorete Nyĩrĩ already nĩ mũkinyu na ngwĩciria hihi ngĩciria ta mũndũ no ũkorwo nĩ hĩndĩ arambata Kangoco no rĩu ngwĩciria ta mũndũ nĩgetha athiĩ Nyĩrĩ athiĩ kĩgongona-inĩ. Jesũ Kristo ndagoka ehithĩte hĩndĩ yake ya gũcoka na nĩ kũrĩ na event nyingĩ mũno hĩndĩ ya second coming na second coming ĩgĩũka rĩ rapture ĩgakorwo ĩhapenĩte mbere na nĩ ndĩraigua Roho Mũtheru akĩrutĩra wĩra ngoro yakwa atĩrĩrĩ rapture ndĩrĩ ĩrahappen. Yes, ndagĩka ciakwa nĩ thiruka na thiĩ ciathira tondũ ndĩrona nĩ twarĩkia na just to make few remarks juge atĩrĩrĩ eroreri tondũ ndona no mũroka rĩ na nĩ ngũthiĩ ngĩmũtambũraga rĩ tuga this is a very peaceful discussion. Ũguo ona comment section inĩ ndira expect kuona irumi kĩuguo maũndũ ta macio ũguo kindly mureke tukorwo na demonstration mureke tukorwo na discussion njega he mũndũ uma na demonstration haha studio nikio gĩatũma njuge ũguo maandamano ma thayũ tukorwo na discussion njega itarĩ ya kuga atĩ angaki ũguo pole pole tu. Thank you mũno Pastor CMG. Yes. Na Rusho gwĩciria nĩ wathikĩrĩria mũndũ to Pastor CMG nĩ ugo ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ nũũ na nĩ ngwenda wambe ũtarĩrie kũringana nawe tondũ we nĩ waragia ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ ũtarĩrie mũthamaki wa thayũ nũũ nĩgetha rĩu hau hangĩ hagũka nĩgetha tũcoke tũranie ciũria itiguo. Ĩni karibu sana. Nĩ ngatho mũno na nyambe njuge nĩ ngatho mũno tondũ twĩna mũhunjia haha ũrĩa okĩte haha aikarĩte thĩ etarĩ
representative wa kanitha na uguo aroiga niguo koeragwo thiini wa kanitha ciothe ndahititie uguo niguo na niguo andu maturaga metereire na ndire na ndire na undu yani undu ucio ni ndiui ndiranyita undu ucio ni ndiui niguo kwiragwo no nyita haha wega kuma kuria Jesu ari ni Israeli ni kwageire na andu ngurubu igiri ni kwageire na andu metagwo Judaism na ni kuri Messianic Jews Judaism makiuga Jesu tu muthamaki wa thayo Messianic makiuga niwe koguo gwakorwo kwina njatu igiri thiini wa andu aria yani makoragwo niyo mena uhoro tondu riu acio ni Ayahudi tu mena ngurubu cigana koguo uhoro ucio wigie Jesu ugakorwo ni ugayanitie andu nanyita kuria riu na ugiuka ugitamba mabururi mothe ma thi kuringanaga riu wewe mwena uriku ugikorwo we Messianic we gicunji we ruhonge-ini rwa Messianic Jews na nuruo riu thiini wa Kigiriki nikuo akristiano moimite nwanyita ni wa kristiano moimite ukwaria ciugo icio muthuri ucio aria niguo kwiragwo na ugicoka mwena wa Judaism ni ukora gina mu Judaism ndangithoma New Testament guthoma tu mu Judaism ndangithoma augaga iyo yandikitwo ni daimono yani guikara na thi mundu akanjira uguo icio ni ciugo ciandikitwo na udaimono New Testament as a whole wanyita koguo matiratara handu Jesu koguo twina mugayukano uriku ucio riu ri haha ni undu wa andu acio kwanja niyo matuitwo agutambia uhoro na ni magayukana no na thina hari uri riu angikorwo kuri uguo Ngai aka ni kuheanitwo urathi tukehuria atiriri gugutura uguo andu magayukanite tugutura tuhitukana tugithie kanitha tugutura kwina andu maroigo na yangi makoigo hau niho hokaga urathi wa Kenya ndigaranyita riu ni tugathama Israeli tugoka bururi ungi haha niho andu othe tungithoma thiini wa Zefania iria tutinda tugithoma 3 kwa 8 haha niho andu othe maratuika kindu kimwe riu ni kwage mundu uroiga ati Jesu ni kia Maria kwage mundu uroiga ati Jesu ni ngania andu othe uhoro wigie Jesu no uhoro wigie Ngai andu othe makorwo me kindu kimwe uhoro ucio kanjia ku ukambia hau riu nginyite wega heri andiko twathomerwo haria thiini wa Isaya kenda ona hena iriandiko ria Isaya 11 ni uguthomera Isaya 11 maandiko macio ni mamwe maandiko megi uhoro wigi muthamaki ucio wa thayo na ni akuti wega na niguo ucio ni muthamaki wa thayo haria haragia thina muthamaki ucio wa thayo ti Jesu ikaranyitha muthamaki ucio wa thayo tu ti Jesu na muthamaki wa thayo ni wa guciarwo kuma muthimo wa Daudi anyita na bado muthamaki wa thayo kuringana na uria kwiritwo ni mwana wa uriri tuna ndake imwe ni mwana wa uriri ni mwana wa uriri thomere Isaya 11 kwa 1 rauga atiriri na riri kiruka-ini kia Jesi ni hakoima mundu ta ariwe thuna icomokete muti-ini na ruhonge rukoima miri-ini yake ni kuga atiriri ni hakauma mundu ati na tari ruhonge rwa gituge gya tinio ruhonge rwa gucomoka ruhuthagira miri iyo ni kuga bloodline thomera wina ikange thaburi igana ria 132:11 thaburi 132:11 thaburi wa igana ria 32:11 ukonfamu uguo thaburi 132 132:11 koguo ndaikaini ya mwisho koguo 11 thina hario ru ungiuka ni gukorwa atiriri ni ngiuga muthamaki wa thayo ti Jesu riu hangi hakirwo no turaria horo wigie ki undu umwe muthamaki wa tha Jehova ni ehiteire
akĩrĩkĩria Daudi nama na ũhoro ũcio ndangĩũgarũrĩra akiuga gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ arĩa agũciarwo nĩ mwĩrĩ waku ngagĩikaragĩria. Koguo mũrũ ũcio wĩtagwo mũrũ wa Daudi nĩ wa gũciarwo kuma nyũmba-inĩ ya Daudi. Tũthiĩ na mbere. Thank you so much. Ngwĩciria nĩ twagĩa actually nĩ wahũthĩra ndagĩka ciaku ithano wega na no tũthiĩtio wega nĩ ndĩramuona wega. Shell Mithmwas, Beth Nyambura, ũguo inyuothe Lucy Mathenge, Mwĩchonjo, Pastor CMG. Yes. Ngwĩciria nĩ wathikĩrĩria ũrĩa Mr. Rusho auga ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ. Uga mũthamaki wa thayũ nĩ Jesũ na akĩuga mũthamaki wa thayũ ti Jesũ. Ngwendaga kwanjia harĩa auga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa Isiraeli rĩ nĩ gwatũkanire ikundi igĩrĩ nĩ tondũ warĩ ũkarĩa Mwathani Jesũ, of which it is true. There is Judaizers, acio mathomaga watho wa Musa na nĩguo mathomithagia. They are mathomaga watho na nĩ kũrĩ Messianic arĩa metĩkirie Messiah nĩ oka na makĩmũrũmĩrĩra. Anyitithania auga atĩrĩrĩ atĩ kũringanaga na wĩ mwena ũrĩkũ kana we ũrũmĩrĩire wĩtĩkio wa Judaizers kana Messianic Jews. Ũguo ngĩaria ta nũmĩrĩire wĩtĩkio wa Messianic Jews rĩ ngwaria ũguo ndaria. Nyambe njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isiraeli rĩ nĩ kwega mũno makĩria tondũ kũronekana ona nĩ ikundi igĩrĩ tu. No thĩinĩ witũ rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ ikundi nĩ nyingĩ mũno makĩria. Ũcio nĩ ithuĩ affected mũno nĩ ũhoro ũyũ wa Jesũ Kristo na ti kũrĩa aumĩte. Nĩ ithuĩ affected mũno tondũ ithuĩ nĩ tũkĩrĩ na ikundi nyingaingĩ makĩria to watho tu na kanitha. Kwĩna angĩ gũkũ nĩ kũrĩ Marastafarian, gũkũ no kũrĩ andũ arĩa angĩ metĩkĩtie atĩ metagwo atheist me gũkũ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ andũ angĩ mahoyaga mĩhianano, macũhagia mĩhianano yao makehoera. So angĩ metĩkĩtie ũndũire wao na matingĩhera ũndũire-inĩ wao. Kũrĩ angĩ nginya arĩa metĩkĩtie ũiguaga mũndũ fulani nĩ maramũbuata Jehova wa Nyonyi. Kũrĩ angĩ orokire Jesũ wa Tongaren mararũmĩrĩra Jesũ wao na mena maraika Benjamin na nĩ mũtumia ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ kũndũ kũu. No nĩ atĩrĩrĩ, my point is kũrĩa ona nĩ kwega no gũcipĩke na ihenya. Gũkũ gwitũ tũrĩ atukanu mũno makĩria. Njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kuga kana kwaria ngĩgeria kũmenyita rĩ kũnyita ũrĩa mũndũ gwĩtwo mũndũ wa Ngai Russo arauga rĩ kũringana na genealogy ndĩrona tatarona mũrũ wa Daudi ũyũ ũrerwo rĩ tatarĩ Jesũ. But ũngĩthoma thĩinĩ wa Matthew chapter 1 yambagia na genealogy. Reke thome verse ya mbere yugaga the book of the genealogy of Jesus Christ the son of David the son of Abraham. Verse 2 irakwambĩrĩria Abraham begot Isaac, Isaac begot Jacob, Jacob begot Judah. Igathiĩ thiĩte nginya ĩgũcokie mũrita-inĩ wa harĩa Jesũ Kristo aumĩte kwa Daudi. Nĩ wanyita? Ũguo ngiuga atĩ ũhoro wa mũthamaki wa thayũ ũrĩa ithuĩ tondũ niĩ ndikwenda explain maũndũ metĩkĩtio nĩ andũ angĩ. I would like to explain what is written in the Bible. Kũringana na Bible tondũ Bible nĩ nene nĩ nginya reference na kĩ ũngĩenda ku understand mũno nĩ ũgũthiĩ ũrore Isaia ĩyo 9:6 ndathoma rĩ harĩ hangĩ haratarĩria. Then nĩ atũthomera thĩinĩ wa Isaia 11 na ĩrakĩaria ũhoro okorwo ndirahĩtia mũno ĩracokia o mũthima ũrĩa wa Daudi. Ĩraria ũhoro wa rũhonge rũrĩa rumĩte kwa Daudi na bado ĩribaga Jesũ Kristo. Ũhoro wa kuga kũrĩ andũ matangĩthoma New Testament tondũ metĩkĩtie old rĩ it is well, but as for us Christians na andũ metĩkĩtie Jesũ arĩa mahonoketio na thakame ya Jesũ Kristo ithuĩ tũbundithagia Bible ĩrĩ ĩmwe. Na wanyita na ndanaria mũno haha tondũ ũngĩthoma Bible ĩno rĩ ĩgũtwaraga wathiĩ New Testament rĩ ĩkuohanagia na Old Testament. He mabuku ũngĩthoma matinda magũcokia thĩinĩ wa magũcokagia thĩinĩ wa Old Testament ugakora ĩno nĩ yagũcokia thĩinĩ wa Psalms, ĩno nĩ yagũcokia thĩinĩ wa Deuteronomy na ũrathoma New Testament. So to me niĩ ndirĩ na mũthamaki ũngĩ watho ĩngĩ explain tiga Mwathani Jesũ. Ũguo kũrĩ niĩ na kũrĩ andũ arĩa othe mena wĩtĩkio ũrĩa wa ũhonokio wa Jesũ Kristo twaragia ũhoro wa mũthamaki wa thayũ ũrĩa wĩtagwo Jesũ Kristo. Kethome thĩinĩ wa rĩrĩ wa Hebrews ndagĩka ĩmwe
kaya kwa yathira na ihenya atia mundu wa Ngai ni wandorera wega Pio gutiri mundu ndireka ni njui nduri kipendeleo Ahibirania na ndigagithii tathomete chapter 7 thome verse 1 yuga atiriri for this Melchizedek king of Salem priest of the most high God who met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him. Haya ikauga atiriri verse 2 to whom also Abraham gave 10th part of all. First being translated niretwa riake riu rira translatewo oria Melchizedek. First being translated king of righteousness and then also king of Salem meaning king of peace. No ngitwara kuringana reference ciothe ri ire iribaga thini wa Bible verse icio cire ndathoma ci thini wa Hibirania ri ikuonagia wegete kuhithirira ati ni Jesu Kristo. Ona ngithi na mbere na guthoma ni ukuona verse 2 yugaga without father, without mother, without genealogy, having neither beginning of the days, that is Alpha and Omega, end of life, but made like the Son of God. Melchizedek. There is a direct link ati Ibrahimu acamanitie na muthamaki wa thayu na niwe Jesu Kristo. Thank you so much. Na no tuthiete wega ni ndirona andu no marathie guka na ni ndirona andu makiuga ati gutiri mundu nguhe ndaika nyingi ona hanini he mundu ndona uga ati ndahe rucio ndaika nini ndina thaa haha ni ndirarora uguo ona no ndirerorera ina ndakuhe ndaika nini rucio ni akuga uge hau ciakwa ni cianyiha uguo Monica Mwangi tafadhali ndugacogere ngui ona hanini ndugacogera ngui ona hanini aye riria andu magihota kwiyaria no uri kuona ni uri kuona ciake tina thia no gwika atia no akwaria otherwise tuga ni undu peaceful ni ngumahe ndaika icio muruga ndaika 10 no reke o mundu ambe ni muthamaki wa thayo uguo ru haria tugukinya twarikira ri ni tu ndaika icio na nicio cikwitia haya Rucio ngwiciria no waigua uria Mr Pastor CMG yoga na ni ngwenda nawe ukorwo ugithitũra uhoro-ini wigi uhoro ucio reke thome andu igana na ndimatambure mundu witwo Jesna Phil yakinya na 45 unjire niguo wambiririe Jesna Phil Production Phyllis Wanjeri mundu witwo Madini Kabura sawa asante twende ndia tukwitia muru wa Daudi onyite wega ndia tugwitia muru wa Daudi na nigwenda tabato kuguririo nigetha tutigatukanirwo ningirugama haha uguo nikio ru hare hangigia na kaundu uguo ni tondu nie ndirarugama na anja ati Jesu tuwe muru wa Daudi ndio kana nyita na urathi ni tuguthoma tutana kinya hau uguo he handu twathomerwo tutanathie kuguririo he ni twathomerwo genealogy ya Jesu ni hega genealogy yo yandikitwo thiini wa Mathayo na Mathayo te 11 ni acokire igibangwo uria kwari mbere ndikaranyita ino ya Jesu ino ererwo ni ya Jesu ri ni Mathayo ri iratrace raini ya ithe ugithi uguo uguthi ngina he ithe Juthufu Juthufu na wathi ukirikia Mathayo imwe Juthufu arerwo ndakahutie Mariamu ngina agie agie Jesu koguo Jesu ndari na itata ona rimwe ria thakame ya Juthufu ndari na haria turetha mundu wa miri-ini o tore haria twirirwo ati mundu wa guciarwo ni mwiri waku ni turetha tungirora Jesu kuria aciarirwo tathie na ihenya thiini wa Luka Jesu no aciaritwo Jesu aciarirwo nyumba ya Daudi nyumba ya Daudi tondu aciarirwo ena Joseph Juthufu Juthufu niwe wari muthuri wa Mariamu no kairitu gaka gegwitwo Mariamu koimite ku tondu niko gakuwa Jesu Joseph ni kurera arera Luka Luka imwe ndugira bothome Luka 5 Luka atia atiriri matuko maria ma Herode muthamaki wa Juda ni kwari muthinjiri Ngai wetagwo Zakaria wari wa riria anabii Afia nake ari na mutumia wake wetagwo Elizabeth wa muhiriga wa Harun Elizabeth ni wao muhiriga wa Harun thie 36 kwa atiriri yes ona atiriri Elizabeth uyu ni Mariamu uraririo ni muraika arero atiriri ona atiriri Elizabeth mutumia uria
wa muhiriga wanyu koguo Mariamu na Elizabeth ni amuhiriga umwe wa Haruni kuringana na ki ti ndiroiga na Bible kuringana na maandiko Elizabeth na Mariamu ni amuhiriga uyu umwe kuringana na Bible rungoria tiriri Jesu he handu ahutania na Daudi kana ne guciarwo nyumba ya Daudi ndirona no ni tugucokerio ni sawa guthuka kuguririo kugurira no guthie kugurira ithathatu kuguririo ithathatu kuguririo Jesu ni okite na agathie kana yeyodi ni okite na agathie tuthie na mbere githama-ini Jesu iguru tuthie na mbere kuguririo cigana kugurira ithathatu kwambiriria anjie mwe na ni ndonire ucio gaturume amethura gatembe kamwe gaturia mugwanja twa muhura kihi anjie ithano anjia chapter 5 ninge amethura gatembe chapter 5 verse 1 chapter 5 verse 1 chapter 5 verse 1 ikauga atiriri ninge guoko-ini kwa urio wa ucio waikarire giti kiu gia uthamaki ngiona mbuku yandikitwo mwena wa thiini ona iguru na ikahingwo na gucinirwo tutembe mugwanja twa muhura guo tuthie na mbere ngicoka ngiona muraika wi hinya akianirira na mugambo munene akoria atiri no mwagiriru ahingure mbuku iyo amethure tutembe tu twayo na gukigia na gukiaga mundu iguru ona kanathi mundu iguru ona kanathi o rungu ona rungu rwathi ungihota kuhingura mbuku iyo ona kana amifare na nie ngirira muno mrabotige hau uguo twarora andu kure iguru twarora andu kure iguru andu guku thi twarora garo rungu rwathi meaning andu aria manakua kurorwo kana he mundu ungiriukio oke arute wira ucio ni kwaga Johana njia kurira tuthi na mbere Johana njia kurira kana o rungu rwathi na ninge ngirira muno ni undu gutire mundu wakorirwo mwagiriru ahingure mbuku iyo ona kana amifare na wathuri aria umwe akinjira tiga kurira atiriri muruthi uria wa muhiriga wa Juda thuna iria ya Daudi we ni atoranitie agakihota kuhingura mbuku iyo amethure tutembe tu mugwanja koguo atiriri ni kwarora andu aria me iguru kwarora aria me thi kwarora aria manakua gwatigara mwetu aria magaciarwo thiini waria magaciarwo kuoneka mundu umwe kuma muhiriga wa Juda thuna ya Daudi gwatuika ni atoria na ni akuhota kumethura ki tutembe ugwethagwo mundu kana kindu kurethwo mundu haha turariria uhoro wa mundu undu ungi Jesu ti mundu ni kuhanahanaga mundu Jesu ti mundu ni kuhanahanaga mundu. Thank you so much Pastor CMG ni igua explanation hiyo na kuringana na uguo turathie na mbere ri kuringana nawe ni riguo kenda kuongererwo ndagika na explanation ile winayo ndiye na thina ni ndawahe ithatu wahe ithano ngodaga kuria muku and well composed ongezea twende kazi I'm very fine no problem na mbere good riu ri nyambe haria thiini wa Luka 36 Luka 1:36 riria muraika arariria Elizabeth akimwira uhoro wa mundu gwitwo irauga now indeed Elizabeth your relative ni muraika urera mundu gwitwo Mary has also conceived a son in her old age kana tio etio wathoma mundu wa Ngai ni muraika urera Elizabeth etigwo arera Mary oro wa Elizabeth niguo na aramwira atiriri mundu uria wa muhiriga wanyu aramwita wa muhiriga tondu hau niho ena kiria ni ngoda haha kwira my brother atiriri muraika ndahititie tondu andu aya ri me thiini wa 12 tribes of Israel na 12 tribes of Israel ri maumite kwi Jakubu na Jakubu ri ithe ni Ithaka na ithe ri wa Ithaka ni Ibrahim andu aya othe ni amuthimo umwe wauga 12 tribes of Israel niho Elizabeth umite na niho mundu gwitwo Mary umite othe ni Israeli ni Ayahudi na Ayahudi aya ri maciaritwo kuma muthimo-ini wa Jakubu tugaicoka kuma kwi Jakubu ri
thutha wa Jakubu ri mbere ya Jakubu ni Ithaka mbere ya Ithaka ri ti Ibrahim now andũ acio nĩ mũthimo ũmwe ũguo akĩrwo mũndũ ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu ri hatirĩ mahĩtia mũraika ekire na hau hatirĩ contradiction thĩinĩ wa Bible okay kũringana na ngwĩciria maita mangĩ kũringanaga na mwere ũrĩa ũroya now rĩu ri ngwenda njuge atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia mũno makĩria atĩ maandĩko maya mũthuri ũyũ arathoma rĩ ma mũndũ wokaga ũgaciarwo rĩ nĩ prophecy yaragio thĩinĩ wa ibuku rĩmwe rĩa Maria ũnjĩtĩkĩrie hũthĩre kiugo kĩu tondũ onake nĩ arahũthĩra ciugo cia Ngiriki niĩ ndirĩ ndauma nja ya Bible okorwo nĩ ũnũtĩte kuma rĩa njũkire haha na ndirĩ ndĩraria speculation cianandĩkwo handũ hangĩ kana ũndũ wanecirĩrio kana wĩ mabuku-inĩ mangĩ niĩ ndĩgeire Bible-inĩ biũ no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ he mabuku twĩtaga apocalyptic books thĩinĩ wa theology na ibuku rĩu wathoma rĩa Revelation nĩ rĩmwe rĩamo na morathi mamwe thĩinĩ wa Bible thĩinĩ wa mabuku mau rĩ ma apocalyptics rĩ makoragwo mena kũhinga makĩria ma rita rĩmwe kũhinga ũrathi ũcio no ũhinge makĩria ma rita rĩmwe the same prophecy no ĩhinge makĩria ma rita rĩmwe now athoma ũhoro wa ibuku rĩrĩa rĩonirwo rĩarĩ na tũtembe mũgwanja if I'm not wrong etiguo mũndũ wa Ngai rĩarĩ na tũtembe mũgwanja na gũkĩaga wa kũmethũra na igũrũ gwĩkirwo na Johana akĩrĩra the right explanation ya maandĩko mau me thĩinĩ wa Revelation chapter 5 it is all about salvation gũtirĩ mũraika wetĩkĩrire gũka gũkũ thĩ agakuĩra mũndũ Jesu agĩũka gũkũ thĩ na njĩra ĩyo kĩrĩa agerete kwĩ Maria nĩ amenyaga arĩ na assignment ĩmwe to die on the cross nigetha agucie many sons to the kingdom gũtirĩ mũraika ona Gabrieli ona Michael na arĩa angĩ marĩ kũu Michael no wahũranire na Lucifer marĩ kũu no gũtirĩ ona ũmwe wetĩkĩrire atĩ no oke akue ĩyo yarĩtio ũrathi wa kĩndũ gĩgwĩtwo salvation na nĩkĩo Johana erirwo rĩu tiga kũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ nĩ kuonekete Gatũrũme mũrũ wa Daudi wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda nĩ erutĩire na ngwĩciria he mũndũ ũmwe wainĩte na ũrathi ũcio wĩtagwo Heze Ndung'u wainĩte kaũndũ ta kau akauga atĩ mũrũ wa Daudi ũrĩa wa yes rĩu rĩ mũndũ wa Ngai that's all about salvation let us go back to this thing ya mũthamaki wa thayũ njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũthamaki ũngĩ wa thayũ ũngĩoya taito ĩyo na ĩkorwo nĩ ĩrĩa ya maandĩko-inĩ angĩkorwo ti Jesu Kristo ũngĩ o wothe rĩ no oke na njĩra ĩrĩa angĩũka nayo no nĩ wa kwĩhanania no mũthamaki ũrĩa wa thayũ wa marĩ ũrĩa tũhunjagia rĩ nĩ Jesu Kristo na thutha wa rĩũka rĩake kĩrĩa gĩkarigia mũno makĩria nĩ thayũ ũrĩa ũtagathira rĩrĩa kanitha ũgakorwo ũrehetwo ihinda rĩaguo rĩa ũgatũra muoyo na Ngai tene na tene kana andũ arĩa othe athingu tondũ rĩrĩa maandĩko mararia ũhoro wa andũ arĩa makagaya muoyo rĩ maandĩko maragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo General Assembly na General Assembly rĩ nĩ andũ arĩa the Old Testament saints na andũ arĩa mahonokete ihinda rĩrĩ na thakame ya Jesu na arĩa magakua marĩ athingu na arĩa makahonoka hĩndĩ ya Great Tribulation na wanyita ĩyo nĩyo ĩtagwo the General Assembly andũ arĩa magatũra na mũthamaki ũcio wa thayũ tene na tene kĩrĩa gĩtũmaga atuĩke mũthamaki wa thayũ mũndũ wa Ngai rĩ nĩ tondũ the original plan of God na ndikwenda kuona mũno ndikeherere haha Jesu ti mũndũ rĩ harĩa arĩkĩrĩria naho rĩ ũnyitĩre ĩyo ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ Ngai ombĩte mũndũ agatũra Eden maũndũ maya mothe mokĩte thutha na Jesu gũkua mũtharaba igũrũ na na kũhonoka gũitĩrĩrio roho mũtheru na kwaria na thiomi nĩ njĩra-inĩ tũgĩcoka to be restored to the original plan of God tũgatũra ũrĩa Ngai ombĩte mũndũ agatũra njoke haha mũndũ haha uga Jesu ti mũndũ Jesu arĩ mũndũ 100% na arĩ Ngai 100%. It cannot be understood by human mind
na nikio Ngai ugite atiriri Jesu ugite atiriri ndaka ciakwa kaciathira nikio na ndeka imwe nikio kagia na 58 nikio riri nikio Ngai aroiga atiriri kana mandiko maroiga atiriri without faith you cannot please God tondu he handu mundu akinyaga akerwo no nginya riu witikie ndungihota gwitikia Ngai kana uikare umenyete Ngai tari mundu uria njui Saimo ati Saimo ni njui rucini okira athiaga naguo kwagacoka akagera hana agathambirio ngari agoka studio something of the sort ati ni njui formula ndungimenya Ngai uguo nikio akinyagia mundu handu agakwira atiriri now without faith ndungihota kungenia uguo no nginya witikie nikio hau akuga ari 100% mundu human 100% God ucio ti undu wa ku understand ni mundu oguo totore uthomete mabuku asa mo ni maundu ma roho. Okay, glory to God, glory to God. Thank you so much. Thank you muno. I like this discussion. Nidrakena muno Pastor Sam Mora nidakuona. Thank you muno Mama Junior, HGK, David JDM, Emily Karanja, Miriam nidakuona, Susan K, Ruth Cash, Mama Junior, Smiling Sherry, Blossoms, Blossmos. Ndiramune nyuo the mwiguko Esther Samuria nigwetagwo. Thank you muno. Rusho ndrenda discussion ndrenda ngunengere ruwa ina thaa ithatu na ndagika thaa inya kamiri niguo hote ndenda kwamba kuheana kuriha thiri ndi naguo ndenda na ndona Kitijo guku online ni ndiramuona atwiroreire muno ni ana kura ndagita ikurikagia na 56 gwa 58 ikurikagia na 58 ni ngurorete wega muno tondu ambiririe ina 53. So I was very keen on that. So itanagethia hau hangi o hanini tu ndehega thiri ndina ko kanini ka kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti njeru muno ndina cio haria Kithioko kwiraga ni tauni njega muno nene ioparetaga na mbeca nyingi muno thiini wa kundu na kuria Machakos County na no ndagika 10 kuma Matu town. Andu ari othe mendagia nyama ni njui ni muyi uhoro wa Kithioko tondu nikuo mugiraga mahiu nikuo mugiraga mburi nikuo mugiraga ng'ombe. Andu ari othe mwendagia serious ni njui ni muyi uhoro wa Kithioko tondu nikuo mugiraga serious cianyu. Tufroti tutu ni very commercial ndina tungindira ina tu hau faraini tufroti tu ndatwanirire maita maya tugikorwo tuthirite riu ndina tungi na ndina tufroti tunini muno tuhutitie fara na tio wajikirira tio producer henegi tuhutitie fara na ndirakwenderia ciringi 160 peke yake 160,000 Kenya shillings commercial plots wegire na broti ciaku iyo ni bei ya cash na installment ni ciringi 180 ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 namba ya thimu ni 0715999909 0715999909 ndina tunini tutuingi na already thaa ici as I'm speaking to ndiratangathite broti icio ira ndina andu mabukite makiria ma broti 10 uguo ndugagicererwo muno akorwo ni ugukorwo we interested reke tuthie na mbere Rusho ni ndare ndagika yaku imwe no ni gukuongerera urikie thaa inya na ndagika ithathatu twende kazi. Thank you. Ndigociria Saimo tungiaria uhoro wigie muhiriga no ugie muhiriga wa Kalenjin muhiriga ndi mugikuyu kana muhiriga niki he tofauti ya ruriri ruriri ndi mugikuyu no muhiriga ndikaranyita muhiriga ni uria agikuyu maugaga Njiko na andu muoya okay ndanyita mubui muki no nyothe muri aki CMG uguo no nyothe muri aki inyothe muri agikuyu niguo haha thiini wa Biblia tutiraria uhoro wigie ruriri rwa Israeli hati na ndigwenda taruta Bible ya Githungu ndoni na Bible ya Githungu haha ndoni nayo si thimu-ini era terere teko guo taruta ino meta King James tathomera no 36 Luke 1:36 and behold thy cousin Elizabeth she hath also conceived a son. Ndetirero kiria iyo ni cousin ni kuga muria kiria kimwe muria nyumba imwe nyumba ni muria nyumba imwe ti kuga ati muria ruriri ru Israeli ciana ciothe cia Jakubu
niguo ciana ciothe ciarĩ cia Jakubu no ti ciothe ciaciaraga athĩnjĩri ndikanyita ti ciana ciothe ciaciaraga athamaki athamaki mauma mũhĩrĩga-inĩ wa Juda athĩnjĩri makauma mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi urenda kuga atĩ tondũ ciana ciothe nĩ cia Jakubu na Ibrahimu atĩ mũthĩnjĩri no ume Juda no uge ũguo ũmenye atĩrĩrĩ twagaĩrwo raini ici ciagaywo hĩndĩ ya Jakubu gwatuĩka kwĩna mĩhĩrĩga 12 mĩhĩrĩga 12 na thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio ũmwe wa Lawi nyũmba ya Haroni nĩkuo Elizabeth aciarĩtwo na nĩkuo Mariamu aciarĩtwo Mariamu nake ngwĩre gũciarwo kwa Jesu nyũmba ya Haroni nĩ divine ti accidental twina kindu gya kurimira uguo abatie guciarwo uguo niki ni hau ha ati Jesu ni 100% mundu thomera Johana 14 gitumi gya aciarwo nyumba-ini ya Haroni niki Johana 14 Johana 14 irauga atia we uhoro ri agigituika mundu agigitũrania na ithuĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma na ithuĩ tũkĩonera riri wake riri ota wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe koguo Jesu nĩ 100% ũhoro wa Ngai 100% ũhoro wa Ngai kũringana na maandĩko ũhoro wa Ngai wakuagwo nĩ nyũmba ĩrĩkũ ya Lawi kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire aciarwo nĩ mũirĩtu wa nyũmba ya Lawi tondu kiugo kia Ngai na nĩ kiugo rĩu kĩrĩa gĩathiaga hũrĩ kĩrĩa kĩigagwo hũrĩ of holies rĩu Jesu nĩwe main nĩwe kiugo kia Ngai kĩu nĩkĩo aciarwo nĩ nyũmba ya Haroni tondu nĩyo yakua nginya maathani tondu Jesu nĩwe kiugo kia Ngai ndigaro twanyitana koguo atĩrĩrĩ Jesu rĩ tũtingĩmwĩta mũthamaki Jesu nĩwe ũthamaki Jesu ti mũndũ wĩna kiugo Jesu nĩwe kiugo Jesu ti mũndũ mũũgĩ Jesu nĩwe ũũgĩ ĩyo nĩyo tofauti ndigoranyita twĩna thĩna wa gũkorwo atĩrĩrĩ tũtiramenya Jesu nũ hasa ũyũ nĩho thĩna ũrokĩra tondũ korwo twamenya Jesu nũĩ tũngĩcoka thĩinĩ wa maandĩko tukĩrĩrwo ndĩna ndagĩka ĩmwe tukĩrĩrwo Deuteronomy 18:18 gucokereria maathani 18 tukĩrĩrwo ũhoro wĩgiĩ mũthamaki ũrĩa ũgoka gucokia unyite wega ati hĩndĩ ĩmwe thĩ nĩ ĩgakorwo yũrĩte nĩgetha gũkoneka maũndũ ta marĩa Ngai etirie andũ metirie Ngai kĩrĩma-inĩ nĩ ngarahũra nĩ ngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao koguo ũcio gakĩrio akoima gatagatĩ ka arũme ariũ ao ithe nĩ ngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ ao a ithe wao o tawe na nĩ hana ta Musa na nĩ ngekĩra ciugo ciakwa kanua gake nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha nita wega Simon Jesu rĩ ti mũndũ wĩna kiugo kĩa Ngai ũrĩa twathoma harĩa Jesu nĩwe kiugo kĩa Ngai Jesu nĩwe ũhoro wa Ngai wanyita koguo Jesu nĩwe kĩrĩra kĩa Ngai nĩguo angĩkorwo Jesu nĩwe kĩrĩra kĩa Ngai Jesu ti mũndũ wĩna ũhoro wa Ngai we nĩwe ũhoro wanyita tofauti rĩu mũndũ ũrĩa tũrererwo thĩinĩ wa Deuteronomy nĩ ũyũ wa gũka gũcokia ũhoro na nĩ mũndũ koguo mũndũ ũcio agoka arũmĩte kiugo na kanua nĩguo kiugo gĩ kanua-inĩ gake ndikanyita hena maũndũ matatũ Musa aikaraga na kiugo urore wega aikaraga he was with word with Jesu tiarĩ na kiugo nĩwe kiugo nake mũrũ wa Daudi kiugo gĩ kanua-inĩ nanyita ũcio nĩwe mũrũ wa Daudi gũciarwo kuma nyũmba ya Daudi thank you guciarwo areka ariki hau nyũmba ya Daudi wega ndũrĩ na thĩna nĩ ndĩrakiuga ndikuona no rĩu bara no rĩu tondũ wa mũtiaro warĩ ũnyitĩrĩre hau ruco ndikerwo nĩ ndĩrakorwo ndĩ unfair he karatathi kau ngorwo ngĩandĩka maũndũ kaũndũ kanini ngereria tu karatathi kau Pastor CMG na Ngai nĩagũkũrathima ruco nĩ thĩ ndwakĩnyitĩrĩra harĩa njugire hatirĩ mũndũ ũtegũhe ndagĩka nyingĩ
Pastor CMG gwiciria no wathikiriria uhoro ucio na ni wega muno riu ri mundu gwitwo Masi Waithira undu regikinya na ndagika 8 wambiririe Mary Thomas, thank you. Kirago Irungu, kabisa. Monica Mwangi, Kitijijo arenda ndinde ngimutambura, Kitijijo. Kitijijo no amuhiriga ngawa Juda, ngawa tiki wa no iginya no wa kiria itagote ni uguo tuthie Pastor CMG. Niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrathikĩrĩria mũndũ wa Ngai akĩaria about Jesus. Niĩ ndirona akĩũra mũno. Ũrĩa ndanona rĩngĩ hĩndĩ ĩmwe akĩũra. Niĩ tondũ auga Jesu nĩwe kiugo rĩ, it is true. Nowe ugire hena rĩrĩ tũngĩthiĩ tũgũthiĩ tũmwenjeire njugire ndĩ 100% human 100%, na nikio njugire Ngai nĩ atigire space ya mũndũ wothe ũroka kũrĩ we okage na wĩtĩkio okage na faith. Na hau nĩho harĩa difference nene mũno gatagatĩ gaitũ na andũ metagwo Ithĩramu. Tondũ Ithĩramu akĩaria ũhoro wa wĩtĩkio wake rĩ hagĩa space ya faith rĩ nĩ aregaga augaga asa arenda ku understand everything in a human capacity which is impossible. Hebrews chapter 7 and verse 14 irauga atiriri amu ũhoro ũyũ nĩ mũmĩru atĩ mwathani witũ oimire mũhĩrĩga-inĩ wa Juda na ha ũhoro wa mũhĩrĩga ũcio rĩ Musa ndaigana kwaria ũhoro ona ũrĩkũ wa atĩ andũ aguo matuĩke athĩnjĩri Ngai. Ndiũkana wanyita atĩ Musa ndaigana kwaria ũhoro wa andũ aguo mũhĩrĩga ũcio wa Juda matuĩke athĩnjĩri Ngai. Now let me say this, thĩinĩ wa Isiraeli rĩ o toguo mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Ruso arauga rĩ nĩ gwakoragwo kũgaĩtwo mawĩra. Na nĩkĩuga atĩrĩrĩ ndiĩ kana aria ũhoro wa nyũmba ya Harũni nauga atĩ mũndũ wothe no agĩtuĩke mũthĩnjĩri tondũ nĩ Mũisiraeli. Ndũngĩtuĩka mũthĩnjĩri tondũ nĩ Mũisiraeli, tondũ athĩnjĩri maumaga thĩinĩ wa nyũmba ya Lawi nake mũthĩnjĩri mũnene rĩ aumaga thĩinĩ wa nyũmba kana family ya mũndũ ũgwĩtwo Harũni. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ na ti niĩ atĩ for it is evident that our Lord rose from Judah, of which tribe Moses spoke nothing concerning priesthood. Thĩinĩ wa kũgayanĩrwo kwa mawĩra rĩ na responsibilities rĩ Aisiraeli rĩ arĩa marĩ a mũhĩrĩga wa Lawi rĩ marutaga andũ metagwo athĩnjĩri Ngai. Ũguo ndũngĩumire mũhĩrĩga-inĩ ũngĩ wa Nafutali kana wa kĩ ũke ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai, no umire kũrĩ Mũlawi. Nake Mũlawi ũyũ rĩ arĩ ona mĩhaka yake ndũngĩatuĩkire mũthĩnjĩri mũnene tondũ umĩte kwa Lawi. Wambaga atuĩkaga mũthĩnjĩri mũnene tondũ umĩte family-inĩ na mũthimo-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Harũni. Nĩ wanyita? Harũni nĩ Mũlawi no Harũni athurwo nĩ Ngai atĩ no rĩ producaga athĩnjĩri arĩa metagwo high priest. Na gwakoragwo ũmwe rita rĩmwe o toguo Kenya kwĩna president ũmwe gũtingĩkorwo erĩ at the same time. Gwakoragwo mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũmwe rita rĩmwe. Matuĩkire erĩ hĩndĩ ya Mwathani Jesu arĩ kuo. Na Jesu ndaingĩrire thĩinĩ wa hekaru akĩingĩra harĩa hatheru harĩa theru. Ndaingĩrire holy of holies kũrĩa mũthĩnjĩri Ngai aingĩraga kũruta magongona rita rĩmwe mwaka, ndaingĩraga maita merĩ. Na maandĩko maugaga aingĩraga akamba kũruta igongona nĩ tondũ wa mehia make, agacoka akaruta igongona nĩ tondũ wa mehia ma andũ, na aingĩraga rita rĩmwe. Rĩu ũhoro wĩ haha mũndũ wa Ngai, andũ aya makĩgaĩrwo mawĩra rĩ Juda rĩ the tribe of Judah merĩtwo maproducage athamaki thĩinĩ wa Isiraeli. Athamaki othe maumaga thĩinĩ wa tribe of Judah. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩ Ngai na nĩ ũrĩa Ngai abangĩte. Rĩu mũthamaki ũyũ rĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ mũnene rĩ high priest ũngĩ na mbere na gũthoma nĩ kuona arĩ na likeness ya Melkizedeki and so forth. Mũthamaki ũyũ woka mũthĩnjĩri mũnene rĩ oka na the likeness of Melkizedek atuĩka high priest no uma Judah. Now at the same time he is the king of kings and no high priest. So akĩeheria
hingo ciothe iria ciekĩrĩtwo atĩ mũthĩnjĩri no nginya aume mũthĩnjĩri mũnene aume kwa Haroni nake mũthamaki aume Juda Jesu athire na cierĩ wanyita ngwendaga gũtheria hau ũguo nĩguo njuge atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndirenda kũra mũno topic-inĩ ĩno ya mũthamaki wa thayũ tondũ nĩwe ndeire mũno nĩ ngwendaga kũ-understand atĩrĩrĩ twacokeria mũndũ ũgwĩtwo Russo Rũarĩ atwĩre atĩrĩrĩ mũthamaki wa thayũ ũcio we aragia ũhoro wake rĩ nĩ ũrĩkũ na atwĩre kana nĩ okĩte kana nĩ gweterera twetereire na agoka atĩa nigetha tũrike discussion-inĩ ĩno wega na magũrũ merĩ mũndũ wa Ngai tondũ ithuĩ nĩ tũthomete Bible twĩna Russo kana ndũĩ ũguo wana tũhosti ithuĩ rĩ no tũmĩthiũrũrũke tũthire tũkĩmĩthiũrũrũka tũcoke thĩinĩ wa topic ĩno ĩtagwo ya mũthamaki wa thayũ atwĩre mũthamaki wa thayũ ũyũ we ahunjagia rĩ kana aragia ũhoro wake rĩ nĩ okĩte ĩ kana ndokĩte ĩ tondũ he ũmwe tũramenyire mũthamaki wa thayũ ũrĩa we ahunjagia rĩ araugire already nĩ okĩte na ka manifest mweri 21 mũnjia ũmwe araugire ũguo ucio rĩu wake rĩ tũtina thĩna nake nĩ tũramenyire wake nĩ okĩte rĩu tũkwenda wa Russo atwĩre atĩrĩrĩ kana wake nĩ okĩte na tũmũkana nĩ tũmwetereire na nũ tondũ niĩ nĩ ngiugire ũrĩa ndĩrahunjia ũratheka ta ũratũnyenya ndũgatũnyenye tikũnyenya nĩ kĩũria kĩu woria na nĩ thengio mũno nĩ ũria woria kĩũria kĩu nũ na ndacoka ndatheka nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ kũmenya Russo ena nja icio ciothe ndikwenda kũrĩa ndekona ĩmwe yaku Russo tũthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere nĩ ngatho rĩu rĩ nĩ ũria kĩũria kĩega na ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ na nĩ ũhoro ti atĩ wa mbere nĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ nĩma uno nĩguo aroiga nginya maandĩko macio arathoma nĩ ndĩmoĩ no he kiugo kĩguo ndĩrakwĩra nĩ kwarĩ gũikare kũhurunjũkĩte ũguo kĩhonia kiume Kenya na wanjĩrĩe nĩ Bible wanyita nĩ kwarĩ kũhurunjũke atĩa ũguo nĩ kwarĩ gũikare kũhurunjũkĩte ũguo kĩhonia kiume Kenya nĩguo na wĩ gũtũ rĩu ĩ nderwo njerethere mũthamaki ũyũ wa thayũ nĩ ũrĩkũ wa mbere kuga atĩ nĩ ũrĩkũ kana nĩ ũyũ ĩ kana kuga nĩ ũyũ kana nĩ mũkinyu ĩ ũhoro wĩgiĩ tuge tũngĩamba twĩkĩre deadline haha ũguo he Maraki ĩ ndatũra geteirwo kuma tene tuge nĩgetha Jesu oke andũ manjie kuga nĩwe na angĩ maugage tiwe ĩ gũtiarĩ na kaũndũ kau karĩrĩ gagũkorwo atĩrĩrĩ andũ nĩ metagĩra mũthamaki wa thayũ nĩ moigaga agoka rĩ na nũ nĩ moigaga matiugaga koguo atĩrĩrĩ ndũngĩkĩra atĩ nũ tondũ Jesu andũ Jesu atanoka matiugaga rĩu akiri mesianiki matiugaga atĩ nĩ Jesu nĩ wanyita koguo ndũngĩkĩra atĩ uge atĩrĩrĩ atĩ nĩ Kamau nĩguo ũndũ ũrĩa we ũheanaga ũrĩa ũrathi ugĩte Biblia-inĩ tuge nĩ ng'ania tondũ ngĩkiuga nĩ Kamau thĩinĩ wa Biblia nĩ ũkũruta Kamau ũheanaga ũrĩa abatiĩ gũka thomera Maraki 3:1 CMJ nĩ ndĩramenya wĩ kĩrĩa hau nĩguo ũgĩthikĩrĩria tondũ ndirenda kũria ciũria ciothe ũguo we no ũkwĩyũrĩria ciũria Maraki nĩ ibuku rĩa mũico Maraki cigana Maraki 3:1 ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ngũtũma mũrekio wakwa nake athondekithĩrie kĩng'aratua gĩakwa nĩ ngũtũma mũrekio wakwa nake athondekithĩrie kĩng'aratua gĩakwa nake mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya haha ndaradresi andũ angĩ aradresi Ayahudi nĩ Maraki akĩadresi Ayahudi arauga atĩrĩrĩ nĩ ngatũma mũrekio nake athondekithĩrie kĩng'aratua nĩguo na mwathani ũrĩa mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekaru tũrore thĩinĩ wa ũrathi nĩkĩ Maraki arauga ũguo to Maraki ũmenye ndarera andũ arĩa metha ici arera andũ arĩa marĩ nao before tondũ arera atĩrĩrĩ ndarauga atĩ mũndũ ũrĩa mũkoragagĩrĩria nĩ ũrĩa already moragĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo mũrekio mũiguithania mũrekio ũyũ wa mbere wa gũthondeka kĩng'aratua nĩ Johana Mũbatithania nĩguo athondeke kĩng'aratua gĩakwa ningĩ mwathani ũrĩa mũtũraga mũragĩrĩria tarora wega thĩinĩ wa Judaism kana thĩinĩ wa Uyahudi rĩrĩa gũtarĩ gwatũkanwo atĩ mesianiki na Judaism nĩ marĩ na morathi merĩ nĩ monaga ũrathi wĩho ũkauga atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ akagĩa mwana
Isaia iyo ni Isaia mugwanja twina Isaia 53 ati ni undu wa menyamaro yake ni tukahonaga twina ki twina urathi ucio ningi no igwa he mundu urahura iboko oho ugatuika atiriri thiini wa Isaia 11 thiini wa mihumu yake ni akoraga andu kogo twina andu igana twina urahurwo na he twina muragani twina uroragana na he ungi uratuika ndangikua nanyita ndangikua hena yani twina acio twina eri riu niho hararehe thina riu Ayahudi magithikirio horo cio ni mendaga kumenya muno uyu gatu ni undu amenya maro yake tukahonaga no kogo matianyitaga urathi wa Jesu alafu thiini wa Thaburi 110 yonanitie two roads ki two roads yani mwathani eri te mwathani ni erire mwathani wakwa atiriri ni mendaga kumenya atiriri mwathani uyu Daudi areta mwathani no ni mendaga kumenya okay no matiahotire nikio bana kiruga atiriri uria maturaga moragiriria ni akaguthuka na ihenya atonye ucio ni Jesu na Jesu ndaretwo murekio tunyitane wega mwathani ucio mutuire Jesu ti murekio Jesu Maraki ndareta Jesu murekio arauga ni ngutuma murekio Johana ni ngutuma mwathani tuthi na mbere atonye hekaru-ini yake na after Johana Jesu aingirire immediately hekaru nigwekire na ni hekaru yake to ni ya Jesu tuthi na mbere ona ningi ona nowe hekaru ona ningi murekio uria muiguithania wa haha twina murekio muiguithania okay wa kirikaniro riu Bible scholars na kanitha ciothe manyitithanagia muiguithania wa kirikaniro na mwathani mutura moragiriria anyitithanagia gatuika umwe ucio niguo thina hau niho urathi wigie uthamaki wa thayo kunekagwo na ukanyitithanio ki no kanyitithania gatuika ni umwe haha twina murekio muiguithania tondu wira wake ni uriku agoka nigetha atiriri umuthi uyu agiukai gugukorwo kwina ndini ngiri andu aria maroiga Jesu ti amwe andu aria maroiga andu aria maroiga watho ti amwe nigetha andu aya othe methi matuike kindu kimwe kuma Kenya njikara nyita hau niho tuthomaga urathi wa Kenya time is up urathi wa Kenya hau wow ni ukomba kwaria kana wamba kwaria ni ngute haya ngikwaria ona ni abere sport ni abere sport riri uhoro wa mandiko mau muthuri arathoma ri muiguithania wa kirikaniro ri who came with the new covenant no mwene kirikaniro kiria kieru ni Jesu okay then ri njuge atiriri the kingdom of God kana uthamaki wa Ngai uthiraithagira uhoro-ini cio rauga ati ndini icio ni nyingi na irahunjia Jesu na ti amwe ati yani ni ndini nyingi Jesu Kristo ria tuhunjagia ri hindi iria kwageire roho wa Nimrodi ri na makiaria ruthiumi rumwe na makirana make munara ri mathi kwi Ngai ri Ngai amahurunjire tondu me hamwe makiaragia ruthiumi rumwe ri what they are planning is against the purpose nanyita aruto a Jesu ene ri matigwo ni mwathani Jesu ri ungithoma thiini wa atumwo ri wathie hau imwe ri matiathire merirwo maikare meterere ni megutumirwo muteithia roho mutheru woka ri matiitikirire guthie na guikara thi kuu kwao ri haria maikarire ri niho mundu ugwitwo Safira na mutumia wake makwiriire niki tondu andu aya matua guikara handu hamwe ni marega guthie na manje kuga we ugathie ukendia indo ciaku ugoka tukaria gutari kurianira nguru we ukendia magikara handu hamwe Ngai akimahurunja nigetha mathie thi yothe makahunjia injiri uhoro wa kuhurunjuka na andu magakorwo tariu gutire kundu kanitha icio naona ciina maritwa kanitha ici koraga tiwitikio muno iragianira it is all about leadership ni tondu andu matire na marahitaniria riri na marahitaniria hihi utongoria-ini na mikire-ini ya maundu but at the same time matire kindu kingi maragira tiga kirikaniro na makahunjia Jesu if you separate
ate muiguithania wa kirikaniro na Jesu uge ate ni hari ungi ugoka gatagati gari ukaria ria Jesu na ria Johana Mubatithania. It is not the right gospel. Ningiri muthamaki wa thayo uyu ri ni ndirona muthamaki wa thayo uyu Bwana Ruso arari oro wake ri taranyiha muno ona gakenyiha muno otore tugaga aria maragi oro wa Ngai wa Kirinyaga tondu gikorwo aragio ni Kenya iwika ri na turari oro wa Jesu Kristo uria muhonokia wa kirindi thi ngima ri no twage hihi gukorwo tukiguithania au tondu Jesu Kristo ri ndaroka ni tondu wa Kenya na ndirerire andu ange handu ndirari ndaragio ni uthamaki wa Ruto acha Jesu ndaragio ni maundu mau Jesu aroka ni tondu ni kurathitwo ati ni agoka ihinda ria kinya in the fullness of time oke agire kanitha mundu wa Ngai na nigetha ihinda ria kugaya muoyo uria watene na tene ria kinya andu megaire muoyo the fullness of time no ti maundu maya mangi ati twi muthamaki tureterera oke Kenya athane na thayo athamaki aria megwathana Kenya megoka maiye mbeca citu cia taxi aria megukorwo maikarire ite ona mahure nduriri imwe na meke maundu moru na mangi mega nginya ihinda ria muthamaki wa thayo uria twaragia witagwo Jesu Kristo rikinyanire aguranirio agire kanitha njoke njugi atiriri mundu wa Ngai hanini tu CMG ri andu aya wa madefine ati aya tatu hatiri andu atatu ni eri andu acio ni eri okay tondu muguithania wa kirikaniro ri ni Jesu kirikaniro kiria kieru hena Johana na Jesu hena muthondeki wa Kingaratua okay tutingithaka na words tugege turathaka na kigo kimwe tuthakaga nakio tugakigarurania uguo tukiugaga aretwo murekio wa ngaretwo atia what is the context okay mundu araga what is the theme context ni ki toto tukiaga gaka tukajoka garura uguo tugakaruta tugagatwara out of context ni kuhitithia ng'ondu cia Ngai na ni tugukorwo tutari sensitive to the recipient of the message andu aria maramukira message ino ri ni tugukorwo tutari sensitive kurio na ni ugwati munene muno tondu ona video no twamitiga haha mundu wa Ngai igutura haha tene na tene na ri thomagwo ta ibuku niguo uguo tungiuka tumisiridi andu no tuhitie muno niguo ndenda kuga atiriri mundu wa Ngai he kiugo kiugaga atiriri na korwo ndona time no ndigithome kiugaga atiriri githiini wa ndiuka ni ngukiona na ihenya kindu second cigana ona abo muhe ni ngugithoma rita gwiciria ni ukumuhe twacoka ndo ndeka yaku ndiguthirite tondu iguthiragira 25 igithina 26 tondu he maandiko meha ndirenda gu confirm okay ni gandika misiridi andu korwo wa ma confirm njoke gikinyira 26 niguo nengere Rusho producer ni ungijikirire namba ya cia Rusho ciakwa na cia kiria itiguo tondu ru ndiraciona hau uguo so thank you so much Pastor CMG na umuthi discussion ya umuthi ni horeru wega toria ko thank you andu ario the mwe live ni ndiramuna na Ngai wa mwe murathime muno na njugire guku ni ndirona mutirarumana gutiri gwitanaga muroma ngaki maundu macio mothe ni turegire tukorwo na very peaceful discussion mundu akorwe na kiuria no kuria riuragia tukugia na ihinda ria gucokia ciuria Mr. Rusho iyo ni yaruga na 26 ni hega mundu mwandiki umenye ciugo ici cirario ni maraki ti maraki waririe nigetha hakorwo hena ciugo cia kuiga ha kuiga u ati kigatu ni Ngai mwenyewe waragia na kanwa ka maraki Jesu Johana akimwita murekio muthondeki Kingaratua mundu gwitwo Jesu agitwo mwathani ndetirwo murekio etirwo mwathani na hakehera muiguithania wa kirikaniro please tutirario horo wigie kurehe kirikaniro turari horo wigie muiguithania wa kogwa atiriri kirikaniro ni giukite nyita wega ndiando nyita wega umuthi uyu thiini wa Judaism na njugire kwina andu mahuthagira Old Testament na kwa andu mahuthagira ki cieri no maundu mane maregire gutukana ne maregire gutukana no ruwe andu makiurio maugaga ni kumiongo riu Ngai thiini wa rathi ni kwarathitwo ni woka muiguithania wa kirikaniro ti murehi already kirikaniro kiha already twina injiri niguo riu muiguithania wa riri aya mahuthagira maugaga ni watho na aya maugaga ni injiri manyitithanio
matuike kindu kimwe mathike na njira imwe twacoka twerwo atiriri hari uguo ati andu matingĩtuĩkire kindu kimwe tondu ati ni maikarire hau nie ndiraria uhoro wigie guikara gutuika kindu kimwe ati tuikare haha thi nie ndiraria uguo John 17 verse 20 John 17 ndauga urumwe uria utari kuo muthi na ni Jesu oigire ukoragwo kuo John 17:20 John 17:20 irauga atia irauga atiriri ningĩ ti aya oika ndirahoera ndahoera aria nao marikoragwo meihokete nĩ ũndũ wa ciugo ciao ati othe matuike umweki ti guikara haha andu othe uyu agithi kuga na ndenda to prove tondu ndahota kwirwo ndireka ati umuthi twina thikũ ithatu cia ibada ona ni inya niguo umuthi uyu Simon ehumbirite mutwe uyu ndehumbirite na nyuothe muri a Jesu uguo niguo ndiramaanisha gutiri kindu kimwe ndiramaanisha ati tukorwo turugamite haha turugamite haha ithuothe niguo ndiramaanisha kurugama handu hamwe ati niguo kindu kimwe tukorwo twi kindu kimwe thiini wa uhoro riu ni gwakinyire uguo umuthi uyu ngiuria mundu wa kanitha fulani kana uthie na akiuga ndingithie wamuria niki tindu haria mbere ni leadership no uge aya mekaga na ithuĩ tutiĩka njigana nyita aya mekaga ona twathie kurora okorwo ngina mehumbire ti muthini wa kanitha kwa andu mekũhumbĩra ũũ na he ũngĩ ũkorwo ũtariĩ ĩgũtirĩrĩ ũguo na andũ othe acio nĩ au koguo ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ Jesu aroiga atĩ tũtuĩke kĩndũ kĩmwe atĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe toria we awa nani twĩ kĩndũ kĩmwe tũcoke haha mũiguithania twĩna niĩ ndĩrekĩra mũũrie atĩrĩrĩ twĩna mũiguithania wa kĩrĩkanĩro na twĩna mwathani ũrĩa mũtũũraga moragĩrĩria tũthome maandĩko macio mao thomera Mika 5:2 Mika 5:2 ihenya Mika 5:2 Mika 5 irathira ndeka cigana irathira na ndeka 30 ikiruga na 30 wari niguo turarikia Mika 5:2 no riri we Bethlehemu Efiratha ri ona haria we munyinyi muno thiini wa mihiriga ya Juda gwaku nikuo gukoima mundu iguru riakwa na niwe ugatuika mwathani o ku Israeli na kihumo giake ari oho tene na tene ona mindi na mindi ni hega ucio ni Jesu Jesu niwe wari kihumo giake ari kuo ucio niwe uraciarwo Bethlehemu Efiratha tuthi Isaia 19 na excuse ndinoiga ati muthamaki ucio no wa Kenya ni kwa Joraji uthamaki Kenya uthie thi yothe tondu rathi tondu tuthoma Biblia Isaia 19 tuthi na mbere ikauga atiriri ni uthamaki ni tondu atiriri Ngai augire atiriri ati ni akaiga uthamaki guku thi ta tondu uthamaki nduraigwo no tondu weru ukaigwo wi kanyamu kanini uthi uthegete thi ng'imai no nginya ukorwo wanjia handu riu starting point ti kuga ati gite kiu kiaru gite kiaru to ni kia Muroma wanyita kwa nikendekana ni uthamaki wa Ngai wiguo Kenya guthie thi yothe guthie thi yothe 1919 ucio ri ni gukagia kigongona giakirwo Jehova o kuu gatagati ka bururi wa Misiri na kugie guku Misiri ni kwa mundu muiru tuthi na mbere na kugie gituge mihaka-ini ya gatagati muhaka-ini tuthi na mbere nikuo no ni atiriri Jesu ero ati agacero Bethlehemu Efiratha ucio ni mwathani uria mutura moragiriria agacero Bethlehemu Efiratha nyitirira hau ni tugucoka hau okay Pastor CMG ona ndikurenda ikonemo yaku amba woerere ruco nyitirira hau tuma ni gutariria ngwendaga kuga atiriri kiria ngucaragia undu wa mbere nigetha ndikariganirwo ni muthamaki uyu mundu gwitwo uria ruco arari uhoro wake njuge atiriri ndionete handu hona hamwe thiini wa kirikaniro kiugite ati ni kuri muthamaki wa thayu ugokira bururi wa Kenya that king of peace uria ura interpretwo agetwo the king of Salem then athegee athie thi yothe ndionete thiini wa maandiko unyitirire hau ni gucoka tu kiria njui na ti kwandikwo kwandikitwo ni kurathwo kwarathitwo ati ni gukagia na springboard of revival thiini wa bururi wa Kenya ni anabii mari kuo bururi-ini o mahunjagia Jesu makauga Kenya ni gukagia na revival iria ga spread thi yothe na revival ri
ndigakorwo etongoretio ni mundu umwe ta uria Jesu atongoragia agathie kiringaga ciama andu mahuta aka tukimume thutha uguo ati tondu ni muthamaki wa thayo tumume thutha ndigwiciria ugakorwo kuhana uguo ndiye na mbere ni sigi no gwenda ukiunderstand irauga atia ni sawa ngoraga kuga atiriri he kiugo mundu gwitwo Russo araregera thiine wakio kia Judaizers na ki no ngwenda kuga atiriri ungihingura maandiko thiine wa 2 Corinthians 2 Corinthians chapter 3 yugaga atiriri ni ngwenda guthoma 2 Corinthians chapter 3 tondu he maundu matangikika mekikaga chapter 3 verse 5 he maundu mekikaga then matangikika muthenya wa umuthi na me watho-ini no matingikika o ta uria ona ni tondu wa kuhituka kwa mahinda ona ithui tutangikira njua no ciari mihumbire itu ta muge kuyu irauga atiriri 2 Corinthians chapter 3 verse 5 not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God, who also made us sufficient as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life. Nwanita ati uhoro wa kuiganira gwitu ri kana Bible ikodio gukinyanira gwitu ri ti kwa undu witu wa gwitua uria tuiganirite ni gutuo tutuitwo ni Ngai nigetha tutuike ndungata jiganiru iria jiganiru cia kuhunjia uhoro wa kirikaniro kiria kieru. The new covenant ndirari uhoro wa kirikaniro ndirari uhoro wa giki ndirari uhoro wa the new covenant iria Ngai augire ati nie ni ngandika kiugo giakwa thiini wa ngoro cia andu niga mathomithagia uhoro makamenya uru na wega. That new covenant roho mutheru guikara thiini witu, the presence of God guka thiini witu, that is new covenant. No ucio uroka ari wa gutucokaniriria na gukorwo menya maundu maria ma Ngai tugathomithagio ni roho wa Ngai na niguo maandiko maugite atiriri mundu wa Ngai kiria giratuma njari uhoro wa new covenant ndirameria iri indwelling na yarehirwo ni Jesu undu ucio ungi Bwana Russo auga uhoro wa kwihumbira ni ndihumbirite we ni humbirite then you are speaking about Jesus sauti menda ni akwa hihi na niguo ngirite point ino kunene uhoro wa kwihumba gwitu ri angikorwo ti njaga citu turathie tukianikaga kuri andu ri angikorwo ni wiguithanio wa ngwataniro iria tucamanagia ri na tutirahingana ri undu ucio tiguo standard ya judgment ya Ngai. There is only one standard of judgment, one measure kindu gitagwo righteousness niguo nwanyita uhoro wa gwitigira mehia na kuregana na mehia ti tondu ni wekiraga kanju kana ni ndakagira kiremba kana ucio ngi nekagira ki no it is the standard of judgment ya Ngai ni kindu gitagwo righteousness na nikio Paulo augire ati urio tuikare turi athiku tondu rogakoma niguo gokira oguo maundu ma kuga ati hena difference ni tondu uria wihumbite ni kari kanitha cigana mundu wa Ngai uyo thiaga na ti kuo urereirwo ni nyingi tariu ni ri ni njitagwo Kesha ngetwo injiri kundu kungi ngathie angi makani host ngahunjia crusade ciao no ndithomaga kuu ni hunjagia kuria gwitu DDC mundu wa Ngai iyo ti kuonania hena difference na ti kuga ati Ngai ni agatu judge ni tondu wa uguo asa Ngai atwitikiretie turute wira uguo nigetha tukinyanire. Time is over. Thank you so much. Thauti ni ikurite hanini na yako ni yako nyongerero ikurite just for 5 seconds ona stina kati
citinakorwo cieka ati muno Ndauga ni 5 seconds. so thank you muno Shelby Mwash, thank you muno ni ndona ni watwika ati ni watwara ati hindi yo sound yora na ni thank you nikio ndirugire ngakoragwo na mundu ta ucio ona Shelby Mwash ni tukumuhe namba citu niguo agatu inbox although ci hamu agatwiraga direct sauti imepotea ni marusho ukwenda tuheane yao Jane Mukami, Saimo hizo dakika unapitisha na vile za Rusho uko keen. Wacha nikwambie kitu moja Jane. Nitukuhitania nawe tondu wariri njugire Rushwe haha onake ni arerorera ndagika. He kindu ndakiria. Ndinakiria niguo. Ucio ni Rusho uguo. He handu ndirakiria ndagika. Uguo Jane Mukami ukiuga ni ndakiria ndagika ri. We ni ngui uracoka. Tutikareherwo violence ni. Rusho haha na ndarerorera ndagika onake ndakiria ni akuga ciakwa ni ciakira. Nikuo. Undu ungi njugire atiriri. Kana ngiacokera tutirarwa na Rusho. Tutirarwa ona marona uguo. This is just a pure discussion. Another thing he na andu angi ndirona makiuga Roma that is very wrong. Tondu discussion ino ri tutiri na maundu macio na gutiri ibuku tutaguthoma tondu mothe ri turetha uma niguo. No he handu ndatheka na riu ndugatarire Rusho ici uraria. He handu ndatheka tondu Rusho he neuga atiriri. Neuga ati Roma. Riu ndarika ni kugite gutikari uhoro wa Roma. Riu ndiramenya, ni ndiramenya ni uhoro wa Roma. Nikio thekire. Nikio thekire tondu ndirandastandi. Echa ni uthamaki wa kana ule warathithio ni Danieli. Korwo kuite thi ngima. Tutigete mundu mu Roma tondu Roma kuringana we no guo uiri na definition yayo ri it have a very deep meaning etiguo muno tondu Roma umenye niyo yarugamirie maundu maingi ni orogire etiguo ni wajiri I know so it has in explanation ina deep gukira uguo riu we ureciria kwandika kiugo kiu haha uguo kindly kiugo kiu kono muhote gukia kana ni kanitha ureto ni Muroma niguo uthamaki wa kana ni horo muritu muno Apostle CMG na tugire haha tutire na bara ona hanini turaria ro muthamaki wa turaria na ni discussion ni na no igua gukina thayo niguo kwina thayo tutikage na mundu ukuhana ta gwika ati ona ni ndiramera o mundu erorere ki koguo tondu ni wambiririe na 40 ndenda wambiririe na 40 40 niwe watiri tondu ni wanjirie ngurikia riu twikire 10 uguo marenda okay sawa dakika 10 ni nyingi ni nyingi muno ni nyingi reke tu kuongerera igiri ciuke mugwanja so thank you muno andu ari othe muroka Florence Njoki undorere gikinya na 40 niguo wambie Regina Karanja mundu gwitwo Rukesh mundu gwitwo Eunice Njuguna Ben Mwangi thank you ni ambia tuguthomaga thiini wa kiria Isaia 19 ni ndaigua muthuru ni auga ni wega auga ati ndari akorana na maundu megie Kenya na ni tuguthoma uhoro wigi uthamaki uria uthamaki uria ugakorwo gitongorio ni andu okay ina thiri kuritu tutirauga twarie na maandiko thomera iyo Isaia 19 igathi na mbere muthenya ucio ri ni gukagia kigongona giakirwo Jehova o kuu gatagati ka bururi wa Misiri na kugie gitugi mihaka-ini yakuo kihandeirwo Jehova na kio gigatuika kimenyithia ona kionereria kia maundu ma Jehova munene wa ita kuu bururi wa Misiri ni gukorwo andu akuo ni magakaira Jehova ri undu wa andu aria mamahinyagiriria nake amatwarithie muhonokia na mumagitiri nitwanerethera wega Misiri umenya ni Afrika tondu mihaka ino ikiritwo ni colony mekirire ona ni juzi tungitarania miaka ya Biblia kana miaka ira Isaya arathaga ni juzi niguo kuringana muhaka wa Ngai ungithoma Jeremia 5:20 muhaka wa Ngai ni thi na mai nona hari iria haha geria githanga giki gikoragwo iria-ini ucio niguo muhaka wa Ngai naguo gatagati kindu kiria gikoragwo kimakite gatagati ni riua tondu cio igite cimenyithia gatagati muhaka-ini ni kuga atiriri bururi ni uhutie iria no hutie gatagati ni ikwita na ukorwo wi Afrika tondu menye atiriri twina North America ti North South twina maundu macio mangihiringana atia mangiringana uguo Africa niki Africa turauga ni Africa to ni Misiri twari horo wigi Misiri nwanyita Misiri ndi akinyite haria Cairo haria rengereirwo yaribaga ta guku yaribaga Africa
Nwanyita no ru mukoroni agioka kirengerera ha oh ni sawa kwa mundu muiru nwanyita ru kwina kuria Southern America Black America Americans ina bado ina bũrũri ũhutĩtie iria na no kahutia ikuĩta bado nĩ kũrĩ umenye ũguo no rĩu tũtirĩ na macio tũraria ũhoro wĩgiĩ Africa koguo Africa tũgakorwo na mabũrũri merĩ rĩmwe mahutĩtie iria na ikuĩta mabũrũri merĩ Kenya na Gabon no twathiĩ na mbere tũthiĩ na mbere tũgũteithũrwo tũthiĩ na mbere tũgĩthoma ũrathi ũngĩ tũthiĩ ũrĩkũ o ũcio tũthiĩ na mbere hau okay kuu nĩkuo gwakwo kĩgongona kĩu gĩkĩ atĩa tũthiĩ na mbere nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri Ngai nĩ akĩmenyithania kũrĩ a Misiri nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio ti-itherũ makamũinamagĩrĩra makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo na ningĩ mehĩtagĩre mĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie nĩguo ũguo nĩguo Jehova akahũra Misiri amaherithie nĩguo acoke amahonie tũthiĩ na mbere na no igua atĩrĩrĩ nĩgetha gwĩkĩke ũguo agakorwo amatwarithĩirie mũhonokia mũhonokia nĩ ũrĩkũ tũthiĩ na mbere ageka atĩa nao nĩ magacokerera Jehova nake etĩkĩre kũigua gũthaithana kũu kwao na amahonie tũthiĩ na mbere muthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Ashuri nao Ashuri mathiage magakinya Misiri nĩ ũcio Mũsiria hurio tauma Misiri kwĩ Afrika twaingĩra kwĩ Mũsiria Mũsiria nĩwe ũnyitanĩte ngina Arabu ngina kĩ nao a Misiri mathiage makinye Ashuri ningĩ a Misiri nĩ makahoyaga Ngai me hamwe na Ashuri Mũafrika na Mũashuri Ngai ũyũ ũmwe okay tũthiĩ na mbere haya Pastor CMG turagire tha muthenya ũcio rĩ Isiraeli agatuĩka wa gatatũ ũrĩa gũtarĩ kwahoteka Isiraeli agatuĩka namba 3 agatuĩka wa gatatũ hamwe na Mũmisiri na Ashuri nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo magĩtũra o kũu gatagatĩ kayo na Jehova mũnene wa ita koguo marathimĩte nĩ gũkaiga atĩrĩrĩ thĩ ng'ima nĩ igacoka ĩnyitane andũ matũre thĩ kana tiguo andũ othe nĩ makarathimwo magĩtũra gatagatĩ kako kana tiguo uga nĩguo rĩu tondũ twĩna mabũrũri merĩ Kenya na Gabon marĩa mahutĩtie iria na gatagatĩ tũthiĩ gwĩ Zefania tũthiĩ Zefania 3 ũhoro wĩgiĩ kĩu gũtuĩka kĩndũ kĩmwe okay Zefania ũkanjĩraga tondũ we nĩ njũĩ okay Zefania 3 kwa 8 na iho 4 na ndagĩka ĩmwe kwa 8 tũrathiĩ 7 ĩkauga tũrathiĩ nĩ 5 tũrathiĩ 5 nĩ 7 tũrathiĩ 5 tongo ihũragia nĩgetha ũgacokia ũyũ nĩ ũrambĩrĩra 7 kwambĩrĩra 7 wanjĩra 5 cigana 3 cigana andũ angĩ 8 tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ ũngĩthoma kwa GMA mũndũ wĩna time nĩ ekuona maũndũ marĩa mekĩkĩte ma ũregi wa watho andũ magakorwo mahurunjũkĩte nĩ ũranyita rĩu Ngai ekuga atĩ tondũ ũcio Ngai ekuga atĩ ekuga atĩrĩ ikaragai mũnjetereire o nginya mũthenya ũrĩa ngarahũka ndahane amu nĩ gũtua nduĩte atĩ nĩ ngũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ nĩgetha nyunganithie andũ a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki nĩgetha ndĩmaitĩrĩrie mang'ũrĩka makwa o marakara makwa mothe marĩa mei mũno ndagĩka nĩ ciathira nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ ĩkarĩo nĩ ũiru wakwa ũhana ta mwaki ũninwo biũ nyitĩrĩra hau ndongerera hau tondũ he handũ twakorwo na ka discussion ka ndagĩka nĩ cigana tiguo nĩ wanyita haya rũcio ũnyitĩrĩre hau twatiga nĩ wanyitĩrĩra wega thank you mũno Pastor CMG tũthiĩte wega mũno Saimo well done for the good job thank you mũno Pastor John Mbugua Pastor CMG ndĩrenda wambĩrĩrie ina 47 good okay mũndũ ũgwĩtwo Jane Mukami thank you Purity Wandeto thank you all of you wenye mko online na waona vizuri Ruth Kesh asante sana Angel and Chantel thank you Peter Kim asante Liune zijogona ndona nĩ ũrathiĩ ũni update wega mũno no kandwara wega Florence Joki asante Shell Midmos nĩ ũguo tũthiĩ kwambĩrĩra na kwamba kũria atĩrĩrĩ ibuku rĩu mũrathoma na Isaia rĩ who is the recipient no mũnabii ũcio eraga hau
tugucokerio ni rucio ni Israeli atiriri akiaria ri ungiendire kwira muisiraeli uhoro wa mundu uria utari wa nyumba ya Ngai na mundu uria utari wa Ngai ri meragwo mu Misiri na nikio today wiguaga andu merana atiriri ucio ng'ania ni aracokire Misiri ni aracokire mehia-ini andu aria marehia muno ri na ona arehia ona umuthi ri tondu Bible ni ri kindu gitagwo ni aragia maundu mamwe figuratively ni ri symbols ihuthagira ni ri kindu gitagwo typologies you must understand very well hindi ria irauga uhoro wa mundu gwitwo mu Misiri ri not necessarily ati tugucia Misiri ino haha rugongo tumire na guku anga tuga tumigucie na guku ni ukora mundu ungi mwehia ri kana githomo ke Israeli ri ni ukugwa na makira no cio ni acokire Misiri ni ara Misiri marenge ni acokire kuria Meroni ni araguire ni atiganire na Jesu uguo no twarie tue the wrong word twanjie kumia pry maundu mahanire na maundu mari kuo twanjie kumatua tari maundu mangi twetereire kanitha kiria twetereire tha ici ri twetereire ri ukaria mwathani Jesu agire kanitha na niwe tuhunjagie muthamaki wa thayu ni wanyita mundu wa Ngai na ni ngwenda kumenya atiriri tondu haha hena kiugo kira na ni ndathoma he kiugo Bwana Russo aracoka muno akauga watho kiregwo watho gitigwo ni no nyende kumenya atiriri watho arario horo waguo ri ni watho wa Musa uria waugaga atiriri mwathani Jesu atanoka na nikio arehirwo mutumia uria watharitie tondu mutumia ucio matuo maria matuitwo mari makumuraga tondu watho wa Musa ugite watharia uragwo na ndingikioria Russo kana ari atharia ari o watho-ini ndingira kumuria ugo tondu mundu muthuri ndiga kumuria uguo tukimenya atiriri kana weriria ahunjagia watho kana riria arario horo wa watho ri riria gwa mehia-ini makuragwo ri kana ni oragirwo ni etikirire watho umwerekere kana ni augonyire umwerekere umutuire tondu riri he maundu tungiaria haha megie watho na ni njugire matangi applyika mundu wa Ngai tondu no twende kuria atiriri hindi ya watho ri atumia riria mena mahinda mao ri ma period ri athuri mathiaga ku we ri kana athuri maikaraga atia we ri uikaraga atia na waku hindi ri hau na uria watho-ini maundu maria mekiritwo no ritu munene muno na watho kwi maundu matangi applyika my brother mari ma watho maragirio Israeli na nikio mwathani Jesu aroka akauga atiriri na ni nguguthomera haha mwathani undeithie tondu ndagika cio no nie ndambiriria mugwanja githe tiguo kurikia na 52 good hihi ekurikia na 54 ni tondu ni ukwenda kunjika uria andu marenda gunjikia amwe ni ndiona hena andu marenda kuona ni urahe nyingi ngui ni ndeka 5 ni na kipendeleo ona hani ndeka 7 uthii o kihinguragia irauga atiriri he maandiko mauga thiini wa Hibrania ni mungukorораgira me thiini wa riri na hindi ino ni hindi ya watho na hindi ino ya watho ri uthinjiri uria wari kuo wetagwo Levitical priesthood Hebrews chapter 7 and verse 11 therefore if perfection were through the Levitical priesthood for under it the people received the law what further need was there that another priest should rise according to the order of Melchizedek and not according to the order of Aaron ati agikorwo kwari na perfection iri thiini wa Levitical priesthood iria thiini wa Levitical priesthood ri kana uthinjiri Ngai wa Levitical priesthood ri andu mamukagira watho Ngai akiona there is no perfection in this akiarahura muthinjiri Ngai ungi uria atoire na order ya Aaron the Aaronic order akimurehe na order yetagwo ya Melchizedek kuna kore ngogo tuguthomete muthinjiri Ngai uria hananetio warahurirwo na order ya Melchizedek ni Jesu no wanyita no wokire hindi ya gukuthi apriaga role ya the high priest according to the order of Melchizedek akoria atiriri angikorwo watho wakire na perfection iri hakiri fatoriku wakorahura muthinjiri ungi muthinjiri Ngai ungi na order ya Melchizedek o mane atiriri hatiari vata niguo no riu nionire he vata because of the weakness of the law na hatiri na perfection so tungitindikiriria andu a Ngai twanjie kumacokia watho-ini kwe maundu matangika na matingihota gwikika haria tukinyite umuthi ri
na maandiko nĩ maugaga ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation rĩ na ona hena rwĩmbo tũkĩinaga atĩ rwĩmbo nĩ rũkainwo rũinwo rwa Gatũrũme na rũinwo rwa Musa nĩ wanyita tondũ acio a watho nĩ magatuĩrwo na watho nĩ wanyita mũndũ wa Ngai na arĩa a Gatũrũme nĩ magatuĩrwo na itua rĩrĩa Gatũrũme aigĩte na nĩwe Jesũ Kristo ũguo ũhoro wa watho tũtingĩũtindĩkĩrĩria andũ ihinda rĩrĩ tũrĩ tondũ kwĩ maũndũ ona arĩa maraũhunjia matangĩhota na nĩkĩo ndaria maũndũ maritũ mũno ndoria Bwana Ruco kana we rĩ andira kana maũndũ mau atĩa o agĩtũtindĩkagĩrĩria watho-inĩ nĩ wanyita Jesũ augire atĩrĩrĩ ũrĩa ũtarĩ wehia rĩ nĩ akĩoe ihiga mũikĩrie watho ũrĩa waugĩte mũndũ athario oragwo rĩ ũgĩũka atĩrĩrĩ we wathiĩ na ndwehia rĩngĩ rĩ ũthiĩ na ndũkehie rĩngĩ ona ni ndinagũtuĩra ũthiĩ na ndũkehie rĩngĩ Jesũ akĩrehe gĩthimi gĩa atĩrĩrĩ I can forgive every sinner. Mutumia ũyũ ndakoragwo. Let me give her another chance. Athiĩ akerire na akĩmwĩra ũthiĩ na ndũkehie rĩngĩ. Nĩguo. No ndigwĩciria atĩ andũ arĩa mahunjagia watho matharagia macoka magathiĩ magakĩita tondũ gũtikĩrĩ wa kũmoraga andũ nĩ mekuohwo. Ũngĩkĩmũraga no nĩ ũkuohwo. To makĩitire makĩũrage mahingie watho ũcio. But they don't do that. Okay. So no nyende tũkĩaria ũhoro wa watho tũkorwo tũrĩ very careful twakinya hau nĩ yakinya na 53 nĩ hana wanyongerera ĩngĩ ĩmwe ti gũkuongerera ũkũrĩkagia na 54 ĩtiguo na nĩkĩo ndaigua kĩrĩa ĩkĩnyihanyiha ngarigwo nĩ kĩĩ aya ngwenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya twatarĩrwo na twarwo mĩhaka rĩrĩa yagairwo rĩ kĩgaywo nĩ mũkoroni anga nĩ mũthũngũ anga kĩ makĩgaya magĩcokia Afrika na harĩa Cairo na kĩ Misri na harĩa Cairo maũndũ mau timo my brother twĩtĩirwo twĩtĩirwo kũhunjia Jesũ na no mũthamaki wa thayũ andũ mamũkĩre Jesũ na maikare na ũthingu makagaya muoyo wa tene na tene tondũ na tũikaranga tũtiũĩ rĩ hihi twĩkuo kana tũtarĩ kuo rĩ tũtirĩ na Sudan ĩrarĩ nene ĩraringwo maita merĩ rĩu githĩ tũkĩrorete Ethiopia nĩrorete kũringwo ningĩ maita merĩ ciana icio cirahunjagĩrio hĩndĩ ya Sudan ĩrarĩ ng'ima rĩ ĩtarĩ nenge rĩ ũngĩkĩmahunjĩria ũhoro wa Sudan ũtarĩ guo ũhoro wa muoyo rĩ yarengwo rĩ nĩ magagĩkinya rĩu tũtingĩaria ũhoro wa boundary na kĩ tũhane tarĩ guo ũhoro ũrĩa tũratindĩkĩrĩria wa Kristo ti maũndũ mau twĩtĩirwo kũhunjia ũhoro ũrĩa wa ma ũrĩa ũhoraga andũ na ũthingu mũndũ wa Ngai na njĩra ĩrĩa ũrĩhunjio bata nĩ ũhunjio na njĩra ya ũthingu na ũhunjio na ũhoro ũrĩa wĩragwo no nginya ũkorwo ũthomete maandĩko kũringana na maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 and verse 15. Thank you. Ũguo wako thomete ndĩkĩrĩrie ona kana ũrĩtwo Mũyahudi kana ũrĩtwo Mũroma kana ũrĩtwo Israeli nĩ ũguo aya hold on hau nyitirira hau no aria ndake ĩmwe ya Ruco ũguo ngũrĩkia ĩkĩrũga na 56 nĩguo kuerera nĩguo gũtigakorwo kana ũkwenda atĩa 56 ikara ithathatũ kana ithathatũ ikirikia ndauga igithii na 56 ri thaici ni thainya na 55 igithii na 56 ri niguo kuerera niguo ndigakorwo ni ndaria ndagika ona imwe yaku ndona tũingĩrĩra maũndũ-inĩ ma watho na tũngĩtua kũingĩra debate-inĩ ya watho nĩ njũĩ nĩ kũneneha mũno na Ruco ndiũ ũrĩa ũgũcokia kĩũria kĩu kĩorio nĩ Pastor CMG tondũ nĩ njũĩ debate ya watho no inenehe mũno na ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ no tondũ Pastor CMG he maũndũ oria ri nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmacokia na njĩra ya ũgĩ mũno nĩguo tũtika divert okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ watho no tũgũkorwo haha rĩngĩ Pastor CMG tũmĩtue ĩ topic ndiũ kana no igua ta ndũgaga Pastor CMG nĩ sawa ĩtiguo no rĩu kĩũria kĩu no nginya Mr. Ruco agũcokia thengiũ mũno ũrĩa wothe mũroka na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũrĩa ndĩrona comment section ũmũthĩ njega gũtirĩ irumi gũtirĩ no hena andũ maranyandĩkĩra maranjĩra hau comment-inĩ hena andũ maranjĩta Mũroma na nĩ njugire gũtirĩ na nĩ ndametĩkĩria niĩ ndametĩkĩria ngende meherũtha nĩguo rĩrĩ ĩtangĩkĩnjenjia twathiĩ ũguo tũkũhana atĩrĩrĩ gũtirĩ tondũ ona gũtirĩ andũ arĩa mara support hihi tuge matireta Ruco rĩtwa rĩo o rĩothe rĩ matireta na matingĩta na ũguo matingi andũ arĩa mani supportaga matingĩta na ũguo Pastor CMG wathiĩ ndagĩka cigana mũgwanja nĩguo Ruco uma wambie na 56 na ndũranjĩra ũguo ũkwambĩrĩria na 57 nĩguo ndikwenda kũrĩa ndagĩka ona ya mũndũ ona ĩmwe thank you so much inyuothe mũroka thank you Kabuya yakinya atĩrĩ tathoma Zefania tũgũthoma Zefania 3 ũngĩenjenya tathoma
Zefania ona rehe thome no iha ithia tukwambinya rauga atiriri anabii arĩo nĩ andũ hatarĩ na nĩ andũ akunyanĩri andũ arĩa angĩ nao athĩnjĩri Ngai arĩo nĩ mathahĩtie handũ harĩa hamũre na magathukia watho niĩ ndirauga watho ũcio ũkwĩragwo nĩ tondũ ĩtihande rauga atĩrĩrĩ nĩ ũgacoka nĩ ndauga njugire atĩrĩrĩ harĩa mbere ũngĩthoma nĩ ũkuona nĩ harerwo atĩrĩrĩ nĩ mathũkirie watho ĩgũtũ nĩ mathũkirie ndorio nĩ watho ũrĩkũ o ndĩrĩ ndacoka thutha koguo mũndũ nĩ agũthiĩ kũmenya nĩ watho ũrĩkũ na watho wokire na Musa ti wa Musa nĩ kuoka wokire na Musa rĩu nĩ mathũkĩtie rĩu Ngai akiuga atĩrĩrĩ tondũ ũguo nĩguo gũkoretwo na watho nĩ mũthũkie kana ti mũthũkie ni 3:8 ĩkauga atĩrĩ tondũ ũcio Ngai ekuga atĩrĩrĩ ikarai mũnjeteire o nginya mũthenya ũrĩa ngarahũka ndahane amu nĩ gũtua nduĩte nĩ ngacokanĩria ndũrĩrĩ nĩgetha nyũnganithie andũ a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki nĩgetha ndĩmaitĩrĩrie mang'ũrika makwa o marakara makwa mothe marĩa mei mũno nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ karĩo nĩ ũiru wakwa ũhana ta mwaki ti mũndũ oigaga ũguo nĩ Ngai ũroiga nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire nĩgetha othe makayagĩre rĩtwa rĩa Ngai na mamũtungatagĩre orokiri na kĩriko oro kĩmwe thutha wa kũhurunjũka nĩ tũracokia gũtuĩka kĩndũ kĩmwe andũ othe matuĩke kĩ na tini ndĩroiga na ndiratwist handũ ithuĩ othe tũtuĩke kĩndũ gĩkĩ rĩu tondũ thĩ ĩno nĩ nene tũkanjia gũtuĩka kĩndũ kĩmwe nĩgetha harĩa tũrorekana Isaia nĩ akũmenyaga ũrĩa aroiga kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi kuma na kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi andũ akwa arĩa mathaithaga akĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkire that means ti Isiraeli nĩ andũ mathire hati wĩtĩkio nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ we wauma gũkũ wega atĩa wathiĩ andũ akĩruka gĩakwa arĩa mahurunjũkire nĩ makandehera indo ciakwa cia magongona ũgagĩthiĩ na mbere mũthenya ũcio ndũgaconorithio nĩ ũgeka atĩ nĩ magacokerio maũndũ marĩa mothe no nyita maũndũ marĩa mothe marĩho nĩ magacoke koguo haha keranĩrwo atĩrĩrĩ Mũyahudi nĩ ũrerũrwo atĩrĩrĩ tondũ nĩwe mwene mabuku maya andũ arĩa marĩ watho-inĩ nĩo marerĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũgacoka gũcoka ona muona ũrutĩtwo ũkeherio nĩ ũgweka atĩa nĩ ũgacoka na ũgacoka kuma kũ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi njũĩ cia Kushi nĩ irĩkũ rĩu njũĩ cia Kushi twĩna River Nile twĩna Blue Nile twĩna River Omo njũĩ cia kĩ cia Kushi ĩrĩa ũhoro atĩrĩrĩ Ngai we mwenyewe eranĩra na rũĩ koguo tũtingĩigina rũĩ tuge atĩ rũĩ rũtirĩ ho injiri-inĩ tondũ Ngai heanaga imenyithia kũhĩtũkĩra kĩndũ tangĩcenjia tondũ ũngĩthamia rũĩ anyita rĩu areranĩra harĩa akanjĩrĩria gũcokanĩrĩria rora wega twĩna Blue Nile River Nile na River Omo njũĩ cia kĩ cia Kushi no nyita wega atĩrĩrĩ beyond thĩinĩ wa njũĩ icio ciothe ũguo beyond River Omo ĩraitĩrĩra kĩ beyond River Nile ĩraitĩrĩra maĩ Mediterranean koguo ĩracokia ũhoro nakũ koguo beyond Israeli tondũ ĩraitĩrĩra maĩ Mediterranean koguo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Zefania ndangiugire beyond okorwo araria ũhoro wa River Nile na beyond River Nile hatirĩ land nĩ iria rĩu twĩna rũĩ rũmwe tu rũĩ rwĩtagwo River Omo nĩruo twĩra beyond tũraingĩra Rift Valley tondũ rerwo atĩrĩrĩ beyond na hakorwo na andũ no nyita beyond the River Nile kwĩna tũraingĩra Rift Valley kũu nĩkuo Ngai akanjia gũcokanĩrĩria andũ amatue kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe matũraga makaranagĩrio makorwo nĩ macota ũtwo ngĩthikĩrĩrie ũyũ nĩ ũhoro ũtangĩiguĩka nĩ ahunjia na njĩra ĩrĩkũ tondũ haha nĩho mũndũ ũgwĩtwo ndiuga no rathiĩ ũcio nĩ wahingire ũyũ wa gũcokanĩrĩria andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe ndiguga nĩ ũhingĩte tondũ andũ matirĩ kĩndũ kĩmwe tũtingĩrĩ na Ũithĩramu atĩ ũhĩndĩ na Ũkristo na andũ tũtingĩrĩ na Ũyahudi na andũ ithuĩ tũngĩrĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe na ndirĩ haha ndetere atĩ Ũyahudi ndirĩ haha ndetere Ũkristo ndetere kĩ ndĩrenda tũtetere kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa thĩ andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe tũtungatagĩre Mũtũmbi na kĩrĩko oro kĩmwe thomera Ezekieli 34 kwanja 10 ũrathi ũrĩa rĩu ũtendekana kũiguo nĩkĩo ũngĩigua ũhoro wĩgiĩ
uthamaki kana mũrũ wa Daudi yakorwo rĩu nĩ kwanja kũrehe thĩna. Ezekiel 34 ukaigua atiriri ũrathi ũcio ũkanja gũfix atiriri ũrathi ũcio nĩ wahithirio nĩ Jesu. Tuthie na mbere. Ezekiel kwambĩrĩria kĩ? Anja 10 kwanjĩrĩria 10 birauga atiriri Mwathani Jehova oigĩte ũũ atiriri ndĩ wa kũhũrana na arĩithia acio na nĩongetia mbũri icio ciakwa. Koguo kwĩ hĩndĩ ĩgakinya arĩithi metio ng'ondu. Okay. Njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa ona kana arĩithia acio macoke kwĩrĩithia o ene. Ona rĩ kwĩrĩithia o ene nĩ kuga atiriri mena watho wao. Nĩo meyathaga. Yani mũndũ ndekaga ũndũ tondũ nĩ mwathane ekaga tondũ nĩguo arona. Ũguo nĩguo kwĩrĩithia. Nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie ndĩcirute kanua-inĩ kao nigetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo. Tuthie na mbere. Nĩthikĩrĩria gũthũka nĩ ũndũ wa ihinda gũthũka 23 nĩ kuga atĩrĩ 23 na nĩngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia nake acirĩithagie nĩwe Daudi ndungata yakwa ũcio nĩwe ũgacirĩithagia na nĩwe ũgatuĩka mũrĩithi wacio. Niĩ na andũ othe magatuĩka kĩ kĩndũ kĩmwe. Tuthie na mbere. Niĩ na niĩ Jehova nĩ niĩ ngatuĩka Ngai wacio nayo ndungata yakwa Daudi ĩtuĩke mũnene wacio. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. 26 ihenya yani ũngĩthiĩ ũthomete ũguo nĩ kuona kugia security kĩ macio nyene ona ndathime kũndũ kũrĩa gũthiũrũrũkĩirio kĩrĩma gĩakwa na njoke ndume mbura yurage mũringo wayo wakinya kurage mbura ya kũrehe kĩrathimo. Koguo atiriri nĩ thĩ kana nĩ igũrũ gũkũ thĩ. Twaria ũhoro wĩgiĩ atiriri mũthamaki Daudi oka andũ othe magatuĩka kĩndũ gĩkĩ. Rĩu mũthamaki ũyũ Daudi tũramba tũkarora atiriri nĩ kũkũraerwo atĩ kuma kũna nĩ kuegeka atĩ tũkathoma atiriri ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ Daniel 2:44. Daniel 2:44 na ndona ndagĩka ta yatie second cigana ona. Daniel 2:44 nĩ gũkorwo ndamĩthoma ndiũĩ nĩ check no kũmĩetha ndĩramĩetha 2:44 ĩrauga atĩa? We maya mabuku abokinye hau reke ambĩarie. Okay. Haya rĩu ũndũ wa mbere rĩ ikinyĩra ndagĩka 5 nĩguo gũtigatuĩke atĩrĩrĩ Daniel 2:44 ndũgarucio ndĩmĩthome ndio gũthoma after CMG aria thengiũ mũno. Haya tũthi na mbere CMG. Ũndũ wa mbere rĩ maandĩko mangĩ maranjĩra atĩrĩrĩ I am called to be an ambassador of Jesus Christ. Ũguo niĩ njĩtĩtwo kwarĩrĩria ũhoro ũrĩa unjagia ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Rusauga ndarĩ haha kwarĩrĩria ũkristo kana kwarĩrĩria okorwo ndinahĩtia nĩguo uga ndirĩ haha kwarĩrĩria ũkristo kĩu nĩkĩo nda capture mũno ndamba ndarigwo atĩrĩrĩ who am I debating with tondũ wenda ngĩciria rĩ nĩngwĩciragia tũraria na mũndũ ũrarĩrĩria ũkristo tu maandĩko mau arathoma rĩ mararia Daudi ũrĩa etereire hau amaki na akururĩre wega Daudi ũcio etereire rĩ ũrario hau rĩ nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩa wa Jesse hau ũkururĩre wega biũ nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ũtwĩre kana Daudi ũcio rĩ nĩ ũrĩa wa Jesse ũcio maandĩko maroiga tondũ maandĩko maya rĩ Ngai arauga kĩruka gĩakwa kĩrĩa kĩahurunjũkĩte rĩ arĩa mathomete history nĩ mũndũ wĩtagwo David Ben-Gurion nĩ declared Israel as a nation, as a state 1948 May 14th nĩguo Ngai acokanĩrĩrie that nation ĩtagwo Israel ĩratũrĩte hurunjũkĩte na icio nĩcio iruka na Ngai akĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwake aragia ũhoro wa Isiraeli akiuga iruka ciake iria hurunjũkĩte kũndũ guothe na agatarĩria kũrĩa hurunjũkĩte nĩ agacicokanĩrĩria and May 14th 1948 nĩguo David Ben-Gurion atangathire the state of Israel na ĩgĩtuĩka nation. That is according to the Bible. Nĩguo ona ngĩthiĩ thome history nĩyo gũtirarĩ Israel na nĩkĩo nginya ũmũthĩ gũtarĩ gũraceto tondũ na Filisti nĩ marauga nĩ kwao matunyirwo
na Ngai amarestoire kuria Kanani yari kuni ku Kanani yari na no ku Israeli uria warehetwo wacokirio ni Musa agicokio ku magicoka makihurunjuka hindi ya muthamaki wa Babylon na kina mbara iyo ciothe na Roman Empire hindi mahurirwo na ki Jerusalem igicinwo kiria hekaru ikimomorwo the Temple of Solomon na andu acio makihurunjuka othe no wanyita May 1948 May 14 niguo Israeli iracokire na nikio nginya mundu gwitwa Idi Amin Dada akiaria horo wa Israeli ugaga atiriri ati mathire magitunyana kiria kwa Palestinian ona mothe ni kuri andu matari metikia Israel as a nation kuwiri tondu maturire mari Israel as a people mari hurunjuku no Ngai ni augite orathi uyu neka macokaniriria and it happened in 1948 okay no wanyita mundu wa Ngai okiaria kana ugithoma Bible no gitariria horo wa Muisiraeli ri no wega ukorwo mu understandite wega no rore movement iria Muisiraeli athire na events iria ciothe cihanikite thiini wa Israel na ona iria igacoka ku happen thutha uyu tona Jesu akiaria ri akiaria horo wa gucoka gwake ni atwirire atiriri tuigae turorete the fig tree akiaria horo wa the fig tree aragia horo wa Israel ngorire Bible ni ri kindu gitagwo figurative ni aragia figurative free aragia horo wa Israel tuikare turorete uguo hendire akauga hendire kona mukuyu ucio ni wekira mathangu niwe yumba wega hindi ni 1948 hindi yo Israel yacokanirio na kinengerwo hau iyo ni party ya Israel no ngithikiririo no muthe makiaria Netanyahu akiaria uhoro wa Israel aragia agikuutaga Bible nginya hindi no kurarwo bara ino irarwo tha ici ino mararwa araria agikuutaga Bible akiuga this is our own land ni Ibrahim baba wahetwo guku they know their history no wanyita uguo maandiko maya Ngai akiuga ni agacokaniria kiruka giake giki ti kindu kiracoka ku happen twetereire asa Ngai ni acokaniria na matirahurunjuka ringi what we are waiting now twetereire manjie guceto make a temple no wanyita na temple ya gwakwo ri igukorwo restoration ya hekaru iria ya Solomoni na indo ciothe iho na ciirede no matingiaka tha ici tondu mangiaka kuringana na uria hekaru yagayanitio ri waingira ri wakoraga haria congregation ikaraga haria mbere hari mathabahu ri wakoraga kindu gitagwo haria hatheru haria twitaga theota na hau niho hari na gitama kiria giatukire thutha wa gitama ri niho hari na kindu gitagwo hatheru haria hatheru haria hari ithanduku ria mathani riria ri na kaburu kari na mana riria ria kabitwo na mburu na ria na uthanju rwa Haruni no anyita mundu wa Ngai hindi ria mundu gwitwo muthamaki wa Babylon amomorire Israeli na kimomora nginya hekaru haria wiguaga muthi hetagwo ruthingo rwa maithori ni haria gitama kia hekaru kiari niho mathiaga kuririra tondu metikitie ati mwana ucio ngiri na niguo kwari ri nikuo kwari holy of holies ugo makinya hau ri mariragira ruthingo rwa maithori na mwana uria ungi kwari holy of holies ri ni compound ya muthigiti uria wikuo tha ici as we speak no anyita na nigetha marestore this temple makabocwo kumomora muthigiti na muthigiti ucio rio kamomorwo ri gukaumira mbara ya mukristo na muithiramu tondu ona matikauga ni Israeli makauga ni mukristo wa momora our worship center no watumomorera muthigiti nigetha make hekaru yao so gukagia na mbara religious war nikio tahutagio okay nikio taru wahu tondu gutiri kwamenyeka strategy iria kuhuthika so maundu mangi bwana ruso arathoma ri no era kumenya mekigo-ini kia Ngai but they are there to educate us riyo rario horo wa athinjiri ni makahurunjwanga na ariithi ni mageka atia maandiko-ini read the context kindu gitagwo context ni kuga ni theme ya that chapter do you understand the whole chapter theme yayo yari ki no anyita tono thio ga space kama oguo then uhunjiria andu umahe horo uri utari guo okay no soke o address kigo giki uria gitahanaga nie my brother ngoretwo ngibundithia Bible ino so sometimes ni thikagiriria mundu akiinterpret Bible na ari korwo mundu ucio ri ni athomete agathoma chapter wengi mbere yo
na agacoka agakorwo nĩ athoma kuma harĩa igũrũ akarora wega ũtegũtinda rĩrĩ ũkĩmĩaria ĩrĩ tondũ Bible ti kĩboko ati njoe kiboko giki hure Bwana Russo na kio ati kiugo giki njoe ndimuhure na kio ndimutue ni muru understandaga ndoi we are not called for that twetetwo tuthomithia andu ma understand kiugo kia Ngai maromerere Jesu kiuria kinene ni atiriri to nie ngwenda kuregera hau ndiguthiururuka ngwenda kuregera hau njuria atiriri njurie mundu gwetwo Bwana Russo na haha anyite wega no nyende atwire atiriri one abe atwire biu kana weri ni atarire muthamaki Jesu na kana ni atikitie na uhoro wa kanitha na wanyita atwire kana ni atikitie na uhoro wa kanitha niguo na atwire kana ni atarire muthamaki Jesu na atwire muthamaki ucio wawetereire ri mare prepare atia makimweterera tondu ithuĩ twĩ prepare no thingu umuhe ota icio nyanya ndathi niguo gwika umuhe ota icio ndathi nyanya tukurikia ina ki ina ndagika 21 niguo igithie 22 tuthie msho ene ngatho muthuri ndiri gwiciria ni arathikiriria ona vasi ire ngituthomire ndagwo ndarathikiriria he kundu araruga alafu ogaruga akahana tari ithuĩ turugite na niyo araruga Pastor CMG ni kwenda ona ni kwenda kuoya thimu ici cienyu tafadhali ni ndirathoma please rehe ndo tarathoma ndirathoma Bible ugukorwo wi live tuthi ndwakekera ati no horia tuthi tukaingira live kaingiriria ni live ndirathoma Bible thikiriria unyite wega ndoiga atiriri andu othe nimagacokanĩrio kuma mũhuro wa Kushi kiuria giakwa ni atiriri ni agifix na igwa riu ni ngituika ndira fix no ndirabuta ni agifix ni reke njuge uguo niguo ni agifix na ni go prove ara fix niki horo wa 1948 na niguo kwari anyita ni afix tondu njuria atiriri hihi kuma gwikwo uguo andu othe me kindu kimwe ni gutucokeria tondu atiriri mandiko matorero atiriri ati verse 9 irauga atiriri ni gukorwo hindi iyo niguo ngatheria tonwa to andu a nduriri ona ti Isiraeli andu a nduriri ndimahe mwaririe ungi mwega utari wa nduire nigetha othe makayagire ritwa ria Ngai mamutungatagire na kirikoro kimwe niguo gwathire 1948 nigetha tuge niguo ni hindi iyo plus igakorwo ugacokerwa atiriri uhoro ucio ni kuma muhuro wa Kushi ngoria atiriri andu magicokanĩrio kuma Isiraeli maumite Kenya maumite muhuro wa Kushi kana maumite thĩ ngima hindi ya 1948 matiumite muhuro wa Kushi maumite all over matiumite muhuro wa Kushi ha niki kirero specific kuma muhuro wa Kushi niguo andu Ngai akanjia gucokanĩrĩria andu kuma kuo rora wega tucoke ha Isaia 19 tukuretagira uhoro wigie muiguithania wa kirikaniro muiguithania wa kirikaniro muthuru ni uga atiriri tutige kurora uhoro wigie ki ati ndeteirwo uhoro wigie mihaka naki na ni ndirauga mihaka njugire atiriri mihaka iyo ikiritwo niyo muhaka wa Ngai ni thi na iria na kiu ni kiugo kia Ngai no cio niguo uma tondu Ngai uga atiri haria from Genesis ati ngiga hari iria-ini mwaka wa Ngai koguo bururi uhutie iria no uhutie igweta atarĩrio guo na nikio Isaya araheana na direction kirore wega he kindu turugire tuga atiriri Isaia 19 he muhonokio roka na niwe muiguithania wa kirikaniro na nema niguo tondu atiriri nigetha tutigerwo ati twathoma hau tuwe twathie na mbere tuna atiriri hindiria Isaia hindio gwekika uguo muhonokio ucio kai thi yothe gatuika kindu giki niguo tuthomire katuo tuthomire ngina Isaia yathira Isaia 19 yakinya ngina mwisho twina atiriri Isiraeli Misiri gakorwo na bemwe Muashuri na baigire na baitha tu andu othe matuike kindu kimwe no atiriri ndacoka ndio atiriri ati ni haria kuga atiriri ati wewe ni aracokire Misiri tutirariria horo wigie mundu gucoka Misiri turari horo wigie mu Misiri niki nikio tondu atiriri tondu ha turero atiriri mu Misiri Muashuri na Muisiraeli agikorwo ni mugikuyu witwite mutugo munai no aririo ta mundu ta mukabira ungi umeha turero atiriri mu Misiri Muashuri na Muisiraeli then the ngima yothe itwike kindu giki itungatagire Ngai na kirikoro kimwe na hindi niguo andu makamenya Jesu nu
na mamenyera oro ya Jesu ya guku thi niguo ndokire nigetha cuhagwo nake andu mundu arikia kwihia ati ukorwo mundu ningi arethambana nake Jesu okire akimultiply toni ekukigwetete horo wa watho Jesu okire akihana tari tuhia watho makiria ma maita 10 na ndanerethera ni tondu atiriri Musa woragio ni undu wa Musa kuragio ni undu wa kuragana ukerwo ni ugutwarwo judgment-ini Jesu auga ndukanarakare na ndukanawire mundu ni ndari bata ukwira mundu ndari bata ai ni raikio jehanamu no hindi ya Musa ndungigirio kwira mundu ndari bata koguo atiriri uhoro wa rituha ukiroria waima tondu riu atiriri haha Jesu ni aracoka akaheana uhoro wa roho uria tuteithagia nigetha tuhote kubathika anyita ngurie kiuria ha he handu pastor CMG akugite horo wa mutumia agitharia ndoragirwo na agirirwo ragwo tuthi ni tondu atiriri he undu mata understandaga uhoro wigi watho na judgment uhoro wigi kura mutumia wari judgment ndiari watho tondu ndanatariria mathani irira cia watho na matua ma cira nimo maugite mutumia ucio oragwo plus Deuteronomy 22:22 yaugite muthuri ucio na mutumia ucio moragwo koguo andu ani Jesu mageragia nikio mamureheire mutumia wiki tondu wa mbere watho gwagira mundurume ndugwagira ki na nikio ndanoiga wega ndanoiga atiriri mutumia agikoma na murio wake murio ni ukoragwo murikitwo ni watho ti nyina ni wambagirirwo ndigaranyita tondu ni watho ni ugite ndukanagurie nyukwa nguo ni ugite rwanyita hau guo koguo atiriri andu makirehe judgment njuru makienda gucaria gacira ga gwika atia na ni handikitwo thiini wa Johana hau guo magikoguo nigetha magerie nje koguo iyo nyamu iyo tutingimihuvira ati anga mutumia ekaga tondu riri muthuri ucio ni abatie gukorwo ki eho Isaia 19 ino guo turona ni kwarahukwo kihongona ni kihandwo kuma Misiri guthie thi yothe andu othe matuika kindu kimwe the same word ciacokerwo ni Zephania riu tuguthiaga ibuku ria Danieli Danieli 2:44 haha niho riu turario horo wigie uthamaki wa Roman Empire uria mwene kanitha na uteti nigetha niguo uthamaki wa kana nigetha tu shift tumie uthamaki-ini wa kana tuthie uthamaki-ini wa gatano guku thi ndigaranyita Danieli 2:44 Danieli 2:44 wiho wakinya ho mbere uthome please 2:44 tauga atiriri irauga atiriri na riri hindi ya athamaki acio unyite wega thi ngima gugithiaga na athamaki magithia na mbere a Roman Empire Ruto umwe ona uria ta uyu wa Tanzania na Museveni me abwe tondu ni athamaki ya Roman Empire uthamaki ucio ugithiaga na mbere athamaki hindi athamaki acio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario ori ona kana wathani wagu uneanwo moko-ini ma andu angi no ni kumemenda ukamemenda mathamaki macio mangi mothe umanine biu niguo naguo uture wihandite tene na tene naguo otaguo wonire ihiga riu uyu ni horo wigie ki uyu ni horo wigie uthamaki uria ukahandwo ni Ngai na ni ihiga riria uronirwo igitherema ki rigitherema thi yothe ucio niguo uthamaki wa twari horo wigie uthamaki wa thayo nyongere na Danieli 6 Danieli 7 ingithoma kwiria 26 rauga atiriri ona ngeja 25 ningi ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno na ahinyarie uhari umenye atiriri na ahinyarie aria matiaine no uria wi iguru muno na agerie kugarura ciathi na mawatho kuwatho ni wacenjio kandu wacenjio to confirm watho cio gakorwo imuce ni tugakorwo ithuothe tumite watho-ini ni gucoka tugacoka ciathi na mawatho ningi andu acio maneanwo moko-ini make koguo Ngai ni agetikiria andu maneanwo moko-ini ma uria muru niguo maruhia ru na niruo rwathamakaga niruo Roma kuhitukira ki kuhitukira ru Saitani o nginya ihinda rimwe ria mbethithire mahinda meri na nuthu ya ihinda 26 no riri after Roma no riri ni gugacirithanio na thutha wa uguo acoke atunyo wathani wa ucio wake o nginya uninukio na wanangike biu uthiririkire biu nao aria matiaine no ria wi iguru muno nio makaheo andu
koguo ti ona ti mundu umwe nio makaheo uthamaki na wathani ona monene mothe mathi. Okay. Manene maku mothe mathi naguo wathani ucio uture tene na tene. Niguo nao andu a mabururi mothe mamatungatagire makimainamagirira. Ndagika ni ciathira. Pastor CMG ndorarwa ndagika ciaku. Ndio na thina no ni ndenda riri ni ndona ni kwandika kwandikaga ona akeria ri atiriri mundu wa Ngai ngwendaga atiri Pastor CMG wambiririe kiruga na 23. Okay. Niguo ndigakorwo ati he handu ndakurira sawa ni ndire muria nguru ndikano wanyita ni ndrona Kate Jijo huko mitambo-ini no kuruga araruga Ruth Kesh atarada tuone kiria ngwenda kuona araruga atia okay tuthie Pastor CMG ngwendaga nyambirire na riri nyambe njuge atiriri I cannot take every detail ya uria bwana Russo arauga tondu ndirora the whole context. Okay. Ngamicokia yothe. Now, kiuria kia thoma thiini wa Daniel 2:44 ri. Ni kiroto kiria kiarotetwo ni mundu gwitwo Nebukadnezar. Akirota akiona the image. Na angiathoma nginya 45 ri. Uhoro wothe waritio uhoro wa thamaki wa Jesu Kristo, uthamaki uria ugatura forever. Ihiga riri ria guthire. Muhiana no kigutha the image kiguthwo maguru ni ihiga. Irauga atiriri 45. Tondu wega andu makenyite. Okay. Athoma 44. 45 kauga ati inasmuch as you saw that the stone was cut out of the mountain which hands without hands and that it broke in pieces the iron, the bronze, the clay, the silver and the gold. The great God has made known to the king what will come to pass after this. The dream is certain and its interpretation is sure. Nwanyita. Akeria ona by the way ungiathoma uhoro wa stone rock thiini wa Bible otara mwina mukauga roho mutharu ni mai na ihiga ni Jesu ino rari uhoro wa Jesu ihiga riria rigirwo tuina tukoga rigitwo Zayuni na nikio arauga from the mountain. Okay. Ihiga riri na ititinitio na moko ma mundu riumire from the mountain ni ihiga riria rigitwo Zayuni tuina tukoga atiri kame menda nyumba cia nduriri ciothe. It is speaking about the kingdom of Jesus. Riria muthamaki maya mothe tori Russo oi kumatariria ri tondu njigua akimatariria na ndo ndiraigua na riu akimatariria ri muthamaki maya na gathima wa kana na kauga kwina wa gatano ri atiriri ihiga riri riragutha ri the image ri ni Jesu na kingdom yake gatuika established forever. Okay. Na wanyita ungienda kumenya ni established forever atia ri no uthome Revelation chapter 21. Okay. Uthome tondu mwiso hau niho ukristiano ugakinya. Revelation chapter 21. Ungithoma Revelation chapter 21 ri wega ri ni gukuonia urathi uyu ri mundu gwitwo Russo athoma ri wi thiini wa ibuku rimwe riria maria metagwo apocalyptic books makoragwo me ibuku ria Danieli, Ezekiel, okay, na ibuku ritagwo Zechariah, Nemana na Revelation. Okay. Metagwo apocalyptic books. Na urathi uyu ri waritie uhoro wa mothamaki mari kuo na uria mokire makimomokaga the world emperors uria cokire ikimomokaga na igacoka oyo ri the same scripture, the same prophecy nerari uhoro wa future prophecy this part ya ihiga uria rikagutha all the kingdoms of men and bring them down irari uhoro wa Jesu na niguo uthamaki wake ugatuika established forever. Tondu hau ni warigiriria ati uthamaki ucio ndukaga ni wa gutura hau ni ho yarigiriria irari uhoro wa the establishment of the kingdom of Jesus na maundu hau aigua ati kahinda kaheanitwo interpretagwo ni miaka 3.5 na 3.5 yothe yukaga miaka 7 7 years of great tribulation na thutha weno ri great tribulation ri niguo thamaki ucio uga settle down ucio wetagwo wa thayo na hindi niguo ukagia na millennial kingdom 1000 years then wacoka kugia na thamaki riria Jesu agakorwo akinyangite mwathani agakorwo akinyangite
uthome thini wa Zechariah chapter 14 verse 3 na 4 agakorwo Mount Olive Okay. ni kuria kurarwirwo. That's a holy land. Na riu ri mundu wa Ngai ri kiria ingiuga ri ndingĩenda tuthiũrũrũke kĩrĩkanĩro tũgĩgĩtua ta gĩtara understandika kana ta gĩkĩritũ kũrĩa amwe kũrĩa angĩ gĩkahũtha. Aca ũhoro wa ku understand kiugo kĩa Ngai rĩ na gũkĩhota gũkĩgayania wega rĩ na nĩkĩo ndĩkĩrĩirie na hĩndĩ ĩrĩa kũndunyaga rũa kana hĩndĩ ĩrĩa kũnjĩtagia rũa ndikahũthĩre kiugo gũtunywo nĩkĩo ndĩkĩrĩirie na 2 Timothy chapter 2 and verse 15 nĩyo ndĩkĩrĩirie nayo ndauga atĩrĩrĩ yugaga study to show thyself approved to God, a workman that needed not to be ashamed, but rightly dividing the word of truth. Tondũ kiugo kĩa Ngai, it is the word of truth, na no nginya ũkĩgayanie rightly. Tondũ rĩu ũthomere mũndũ Danieli 44, ũcoke woe verse ĩyo ya 44 ũmĩtindĩke na ĩtakuanĩte nĩno 45, then no wa mislead andũ. The message itself ĩkũ mislead andũ. So wagĩrĩirwo nĩ woe 44 rĩ rĩkĩrĩria tũigua atĩrĩrĩ atĩ ihiga rĩrĩ rĩokire rĩkĩgũtha that image magũrũ na ihiga rĩrĩ rĩaumire kĩrĩma-inĩ rĩtetinĩtio na moko ma mũndũ. It is speaking about the kingdom of our Lord Jesus Christ. Na rĩaria ũhoro wa rĩũka rĩa Jesũ. Na nĩkĩo njugire ongĩambĩrĩria kwĩ morathi morathi ũrathagwo ũkahinga in future na ũgacoka ũkahinga in far future. Na nĩ weno, this is a good example ya ũrathi ũrahinga wahingire in future warathwo nĩ Danieli ũgĩcoka mothamaki marĩa ma empire ũrĩa mũkire makĩmomokaga na no twetereire no 45. That is the part of the same prophecy na no twetereire in the far future mwathani Jesũ rĩu kuma harĩa ĩno yandĩkagĩrwo rĩ rĩu hau aya magĩrĩirwo kuga far future nĩgeka atĩa nĩkahinga the same prophecy. Yes. Thank you muno nĩ ndona ũkũrĩkagia na thate no nĩ wega nĩ nginya hau wakinya na tondũ we nĩ waria rita rĩmwe ngwenda Ruco arie rita rĩmwe ndĩmũhe ndeka ciake mũgwanja tũcoke tũgĩconclude rĩ gũconclude ũkwenda kũhe ndeka ndĩmũhe ndeka cigana nĩ nogirio no ngĩhe igĩrĩ niĩ ndirĩ sawa gũconclude nĩ ngoretwo ngĩhunjia mũno TikTok live sawa nĩ ũndũ wa mathaa maitũ na nĩ ndamwĩrire indo iria tũrahũthĩra nĩ gũkombora tũkomboraga na tũthiaga mathaa merĩ na ngiuga ũrĩa wĩ na ũhoti hihi no agĩtũgũrĩre citũ kana nĩ atĩa tũkahotaga gũthiĩ mathaa matano kana maingĩ kana tũkahotaga kũrara haha rĩu ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ mathira mũtwĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩconclude ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruco nĩ ngũkũhe ndagĩka mũgwanja ciaku njoke he Pastor CMG ndagĩka cia gũconclude rĩ ngũmũhe o mũndũ ndagĩka ithano nĩ njega icio nĩ njega njoke ndambũre andũ igana ũna na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Pastor John nĩretwo Pastor John ũyũ nĩ ndona akiuga nĩ Pastor John K Mbũgua hũrĩra thimũ nĩgetha tondũ ndona ũkiuga no wende gũka haha na Ruco nĩ ngũkũhe kamweke kau Ruco mũke haha nake tondũ nĩ aretĩkĩra gũka haha mũ discuss nake ndingĩma mũndũ wothe chance ũguo Pastor John K Mbũgua wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩni reach out arabu producer he ũndũ ũmwe gũkũhoyaga tondũ rĩngĩ andũ aya me haha no makorwo me interested kwaria na Ruco kana Pastor CMG rĩ namba icio nĩ nini mũno ndiũ kana he ũndũ ũngĩciga ũrĩa ũcigaga unaona onakorwo ũciga ũrĩa ũcigaga ũguo nĩguo namba ya mũndũ yonekane wega njoke njĩre eroreri aitũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona ngĩrehe aya haha rĩ kana ndungata cia Ngai haha rĩ ngwenda we ũkoya mwena ũrĩa waigua Ruco nĩ ario ũndũ gũgũteithia then you balance all of them na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ magĩtuĩka brainwashed rĩngĩ nĩ ndini kana nĩ ahunjia nĩ tondũ we wathire ũkĩoya kĩhunjio kĩrĩa wahunjĩirio nĩ pastor waku no kĩoya ũgĩtua gĩkĩ nĩkĩo gĩkanginya matu-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩingĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ njiguo nĩma no ũngĩtĩkĩra gũthomaga na ũka understand kiugo kĩu no gathoma maandĩko wega ũka understand ndũgaikare o hau ũrĩ kana ndirauga ũru ndirauga ũru ona hanini nĩguo ndũkanakore atĩ nĩ weka atĩa nĩ wohwo meciria na wambia kũmanipulate meciria maku na weka ũguo nĩ ũrĩikaraga maica mega mũno na ngwĩciria kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũrakorwo tũgĩkũra andũ kuma maũndũ-inĩ macio mothe ma gũkorwo magĩka atĩa makĩmanipulate Mr. Ruco nĩ ndĩrona twĩna ndagĩka 31 ngwenda wambĩrĩrie na 32 tũgera rũga
haya mundu gwitu yaruga okay Jesu hindi nigukokire ta mwiri Saimo nigukire na kire na ki Jesu aturaga kuo kuma tene okay na Jesu ni wihiga ndigona nwanyita Jesu aihiga nirio kire gicunjwo ni uthamaki ucio nikieherio kando koguo turauga horo wigie gucokia ihiga okay ndendo nyite wega tugithoma Deuteronomy 18:18 tuonire nigukokerio mundu ekirwo kiugo kiugo no ni Jesu koguo ni Jesu uracokio kati Jesu niwe ni Jesu uracokio athamake nanyita kiugo original form niguo niki kirathi na mbere haha thini wa Daniel 45 ni tondu watiriri uthamaki ugithi na mbere manigoka iguranirio maraguranirio iyo yajie guthamaka okay niki kuratuika ihiga riu ritigakorwo ricoketwo na moko ma mundu tarora wega nigetha atiriri nigetha uhoro coke nioka kindu twitaga revival okay wanyita revival ni gucokia kindu revival ni kuriukia undu wariho wiki atia ucoke riu ri niki kiariho gigiteo twacoka haria Zefania niretheire wega andu ithuothe nitworire watho-ini wa Ngai niguo yugire riu ona tagutinda ngiorio ni watho uriku Zefania haria ithatu irajiriria haria igure kauga ati andu uria arithi ati athirithi makahana ahu ati anabii makahana riu Ngai akauga ati ni undu ucio ni ngarahuka ndahane niguo ndigana nyita ni ngarahuka ndahane nigetha njokaniririe andu a kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki na the same tondu ino Daniel rauga atiriri matukuini ma athamaki acio Ngai wa iguru ni akahanda uthama no thamaki uracokio niki uracokio ni revival ndiroka uguo ati twirwo ati tuthi tukahoe kana twirwo tukagoce ni gucokia Jesu original form giteini tondu Jesu arangiririo uthamaki wake kana warangiririo ni Roma ukigaruranio wagoranite kiugo na njira iriku Jesu niwe kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiganitio maita meri he kiugo kia direct ni kio watho na kiugo kia direct kia indirect ni kio rathi kana uira ni nikio Jesu okire na kio tunike twiragwo atiriri rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume na rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume rukirwo tikwirwo ati ni rwimbo rukainwo ni andu aria makohoka kuma uthamaki-ini wa Roma niguo kuguriri 15 roiga andu aria magakorwo macomo makahota gwitiria na macomoke kuma kwi uthamaki uyu wa nduma magakorwo makiine rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume maundu macio meri nimo mathondeki nimo kiugo kia Ngai na nimo mokire me Gaturume maundu macio ni marangiriirio thi ni Roma nyita wega point number 1 kigongona kia mbere giathondekwo ni Roma na nikio giciarite kanitha nikio kionanirie atiriri riu tutiri watho-ini twi Jesu-ini yara tunyitane wega tutiri watho-ini twi Jesu-ini nake gugiuka ngurubu ingi ikianjia kuga twi watho-ini tutiri Jesu-ini wegotu andu makigorio maita maigana injiri ino ya Jesu iria yabati gukorwo ikindu kimwe ikihurwo maita meri ni Roma koguo tiriri injiri ino niyo roka gucokanio nigetha Jesu arumirirwo uria abati gukuthi tondu oma gutire kigongona ona kimwe kiitanagia na Jesu kirumagirira uria Jesu igire anyita uria Jesu we yugire tie gitiga ati arutwo akianga makiuga ngagituma na ngika Jesu uria we mwenyewe yugire maundu maria augire matirumagirirwo nigetha maundu macio macoke na kuu nikuo gucokia Jesu niguo ihiga riri riroka nigetha riguthe muhianano uyu haria maguru-ini anyita haria maguru-ini niho uthamaki wa Roma uri tondu niki he maguru-ini ha hena ciara 10 kuru kwina ciara 10 ni 10 branches cia colony iria gweta njirwo ti necessary no ciara icio kuguru muhiano ucio kuhana mundu na ciara 10 hena gitumi ni tondu atiriri ni Germany Portuguese na France na andu na Iraq na Ngeretha nacio ciothe andu cio othe 10 aria matuhithikire kugayania thi na makithora na mahura
Mũngeretha tuge mũndũ ta Mũngeretha akathondeka ICK. Ndiko nanyita. Magathondeka magathi bathondekete magongona atia. Magathi mathondekete magongona atia. Roma ikiyarira thi. Okay. Na ikiga mitugo yayo. Umuthi uyu Jesu agitiga gubuatwo. Koguo turabatara tucokie urutani wa Jesu guku thi. Uria utabuatagwo na wathie kuga ukanjia kwirwo akaki ni utara understand. Taruwe ugiuka kuga taruwe ni ukora mundu tuge kwa muhiano ni aratharia. No eruga no aje? No Jesu wi tiga gutharia kuria kweritwo. Aruga na ndukerire. Ndukeriririe. Kuwa tiriri no ngikorwo ufuatite Jesu na atharie. No cio ngikorwo ufuatite Jesu aune watho. Na nguri tiriri angikorwo watho wa Jesu aranyita meciria. Watho wa Jesu anyitaga meciria matheri. Meciria. No ngicio ungikorwo wathikiire watho wa Jesu aune ura wa Musa. Ni impossible. Tondu atiriri Jesu arakunyita ni undu wa gwiciria kuna watho. Koguo ni impossible. Ukore ate mundu arauga ni ndi wa Jesu na ndafuataga watho. Runa tiriri no Roma niyo yarehire magesha macio igikira ukora riu muthi uni ukoraga mundu ni wa Jesu arauga ni wa Jesu niguo no ndafuataga tuthome kuguririo tuguririo tondu maundu macio meri ni magayanirio ta turore andu aria muri ni ariku maundu makigayanio meri ni mo marabatara gucokio watho na uira ta turore tiriri ciana cia kigongona ni iriku Johana 12 Ndothome 17 ciana cia kigongona aria Roma yarwaga nao aria Saitani yokagirira akenda kumanina sawa 12:17 12:17 ni rauga atiriri na kio kirindi kiria kiari nake 12:17 kuguririo wajira Johana yani kuguririo kwa Johana 12:17 rauga atiriri nayo ndamathia ikia kurakarira mundu wa nja ucio muno igithie kurutira ruciaro rwake bara ruria rwatigarite aria ni mamenyagirira maathani ma Ngai na magatura magwatirie wira wa Jesu. Indo icio nicio cieheririo tubatie kumenyera maathani ma Ngai na wira wa Jesu. Riu Roma ndari na thina na mundu ungi yari na thina na mundu umenyagira maathani na wira ndikirie na 14 12 14 14 na yekane cikothitikiria rekethi ihenya 14 kugate hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure nio aria mamenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Koguo tiriri maundu ni maigana meri ni maathani na uira iria cieheririo ni Roma. Umuthi uyu wi kanitha gakorwo rugamite na uira muthigiti ukoiga ti unyurumagira maathani ukoiga urumagirira maathani. Koguo njira ici kagayukania maita maigana meri aya makagairwo uira na aya magakorwo ate marauga marathi na uira na marakorwo magathi na maathani tuthina kuithano pastor CMG cia musho gwenda gukona kurikiririo na hau arikiriria naho chapter 12 and verse 15 verse 7 ti uhoro wa the woman and the dragon na yakari uhoro wa commandment and so on the testimony na ungiambata na hau rugongo ri erauga atiriri they overcame him by the word of their testimony and the blood of Jesus. Okay. Ino erari uhoro wa the great tribulation no anyita oguo it might not apply so much na ndaigua kiugo oguo ri ngicollective akauga atiriri umuroithe witu ati ndiratu understand kana ndirauga ti necessary nikio ndauga you must rightly divide the word. Kindu kiria ngienda kumenya he kindu njuririe Ruso bwana Ruso ndanacokia nigwenda kumenya kana ni athia kanitha na ni acoka ongerera undu ngiuga atiriri kanitha iria ciothe cikuo ri citihunjagia kana itikaga uria Jesu athanire icio ciothe ikuo ri ni nginya uria witu hunjagia wa DDC no nyende kumenya atiriri weri athiaga uriku na kana weri ni ari na Kristiano arafundithia gwika uria Jesu ekiria away from other platforms tondu platform ri anybody can come and say anything no wanyita and you are not accountable to anybody no one you can wanyita here in the platform you are not accountable to anybody. Very true. Need you can do anything juma adu abere na ndona amwe marafuata ni acirika agito kanitha so they will point me na ko jotha majoria tiri mundu wa Ngai ithio tuwikire kanio kiugite o wana tubundithio na wanyita niguo
ndekereria na kuga atĩrĩ nĩ ndakena ndacokia ngatho for handling and having such a mature debate na ngoro yakwa nĩ aigua wega na rĩrĩa rĩngĩ ngwĩtwo no ngũka ndĩnjũĩ twĩna discussion nyingĩ bwana Ruco tũngĩkĩ discuss na niĩ no ndĩrakĩhunjia kũrĩa DDC kanitha witũ rĩu tũrahunjĩria Kikuyu na nĩ njũĩ Ngai atũteithia twarĩkia gwaka no ngũgĩta andũ tũkĩhingũre kĩgongona kĩerũ ithuĩ no tũrahunjia mũthamaki wa thayũ wĩtagwo Jesu Kristo na no tũgũthiĩ na hatirĩ ũngĩ ithuĩ twetereire Jesu tũgĩkaga wendi wake Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega nĩ ndĩmwendete eroreri na nĩ njũĩ ũmũthĩ mũndũ wothe wendete kũmenya Ngai nĩ aigua kĩrĩkanĩro nĩ gĩatuĩka na ngio wega so God bless you may the Lord do you good amen haya ndunania ndeka ithano well and good ndigakiuga namba namba ona ĩha ĩni namba ya no nĩ Apostle CMG ngwendaga ngũhetũkĩrĩkia no ũgwete tu tũcoke tũrĩkie namba ya Apostle CMG nĩ 0725 217 579 gwĩciria no ukorwo ukihũthĩra namba ĩyo Ruco kana Pastor CMG make final remarks no nyende mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria towards ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũria CMG angĩkorwo wĩna kĩũria angĩkenda gũkũria briefly no twĩke ũguo tũcoke tũrĩkie hega wa mbere ũndũ ũrĩa ndona kwanja tuge ũraritũha nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenya Jesũ ũrĩa ũtarĩ wamenyekana nginya kũrĩ arĩ na tũgĩkinyĩrio story cia mathara na ndagweta ndoiga kanitha iria ciĩkuo na nĩ gũcokera ndĩracokera rĩngĩ kanitha iria ciĩkuo itirũmagĩrĩra ũrĩa Jesũ oigire nĩguo marũmagĩrĩra maũndũ mangĩ marĩa Jesũ we mwenyewe arutanire gũkũ thĩ tondũ ndauga ũguo he mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩ maũndũ marĩa aririe gũkũ thĩ nĩ macokire magĩthira koguo ngamba ngoiga harĩ ũguo Jesũ akĩhoya augire nĩ ũrĩhete wĩra ũrĩa ũraheire ndute nĩ ndĩrarĩkirie nĩguo aigua wĩra ũrĩa ũraheire njĩke atĩa wĩra ũrĩa ũraheire ndute nĩ ndĩrarutire koguo ngenda gũtambũra mũno ciugo cia Jesũ anyita na gĩkorwo hatirĩ ciugo yani ciugo iria augire itirahũrũmĩrĩrwo ndigwĩciria no ũcoke ũnjũrie atĩ thia kanitha ĩrĩkũ tondũ already nĩ tũngĩrũĩte ndanakorwo kanitha na nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ matirarũmĩrĩra ciugo iria Jesũ athanire tũgakorwo hatiroka hatiroka wega na okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ũrĩa mũndũ atindĩkagĩrio ũhoro wĩgiĩ ndini okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ndini atĩ ũyũ atĩ wa ndini ĩrĩkũ atĩ ũgĩkoragwo kũ korwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ndini tũkwaragĩria no ti ndini tũrarĩrĩria ũmenye hĩndĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ũyũ wĩgiĩ revival na ũhoro wĩgiĩ ũthamaki kuma Kenya gũthiĩ thĩ yothe tondũ niĩ ndiraria ũhoro wĩgiĩ gĩtĩ kĩa Ruto ndaria ũhoro wĩgiĩ kũnina Roman Empire kuma Kenya gũthiĩ thĩ yothe hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũico wa ndini ciothe nĩguo mũico wa maheni mothe mũico wa ũkora wothe nĩgetha andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe tũtungatagĩra mũtũmbi na kĩrĩkoro kĩmwe ũrĩa ahunjia aingĩ mananjĩra no gũkorwo kwĩ impossible no nĩ thiaga ngathoma vasi ũkoragwo wandĩkĩte harĩa Mathayo 19:26 na ndĩmĩthomaga ngona maũndũ marĩa Ngai augĩte atĩ nĩ gwakahoteka to nĩ aririe na kanua ga Zefania andũ othe nĩ magatuĩka kĩndũ kĩmwe matungatagĩre mũtũmbi na kĩrĩkoro kĩmwe kuma Kenya gũthiĩ thĩ yothe rĩu twĩ wĩra-inĩ ũcio tũgĩcokia andũ sai mũndũ ũngĩkorwo atĩ ũngĩrũgama ũmũthĩ ũna ũkũrinũ wanyita ũgĩthi kwĩra andũ atĩ tũbuate tũkorwo njĩra ĩmwe ũkwanjia kwĩrwo nĩ ũkũrinũ ũrahũra kanitha iria ingĩ koguo ndũngĩrũgama kanitha ũkiuga maũndũ macio nĩ mũkũhĩtania na nĩguo ndanageria gũkorwo ndũgamĩte kuo ngĩaria maũndũ macio na ngona hatiragĩa thayũ ona hanini ngona rĩu nĩ haragĩa mũvutano njuge harĩa ũguo okorwo nĩ ndini na ti ndauga wega ti ndini tũrarĩrĩria ingĩakorwo ndini ĩrĩa Jesũ arĩ anyita nĩgetha Jesũ ngĩmwĩta brother agakorwo nĩ brother anyita korwo nĩ ũhoro wa ndini no njokere rĩngĩ kũrĩa kwĩna mũgayũkano Simon nyite wega point ĩno kũrĩa Isiraeli kwĩna mũgayũkano nĩ kũrĩ mũgayũkano wa ndini cigana iria ciarĩte nyingĩ ciĩ thĩ tondũ rĩrĩa gũgũtuĩka Jesũ ndaramenyekana point icio bado nĩcio cigĩkũyũ-inĩ
nonya uhoro wigie gukora ati Jesu ati gutingi kungiotekeka ati na ugo Jesu ugaga ati mundi na munywe thakame yakwa niguo andu mugaga agikuini makiuga gutingiotekeka ucio ni ugutingiotekeka oguo ona Judaism ni mauga mitugo iriku ni mauga maundu mariku ni mahuraga Jesu ni undu wa undu ucio koguo atiriri kuma kuria kwao riu ni kwari kurathe ati ni agoka kumenyekana ari u na ugirwo ndakamenyeka kuma Israeli ni bururi wi kuraya Ranyita ni bururi wiki nigetha andu othe matuike kindu kimwe maundu maria mothe makararanagirio makorwo makiariririo riu nie ndi hau tukiaririria maundu maria matumaga atiriri tuhitukane tugithieka andu mahitukane magithie kanitha andu mahitukane magithie thingira andu mahitukane magithie muthigiti andu magithie maginange magithie tempo ya hindi andu makahitukana nothe mombirwo ni Ngai niguo Ranyita kiu nike tukorwo tukiaririria gwicire ndaereweka no waereka wega biu thank you ndienda bwana munyite thimu ona hanini hena mundu urakugeithia etagwo Evangelist Karani na araona ta twi live na akona ta tutari live twi live no yugo ni ngwendaga riu akinyite uguo twi live tuko live no uthomete message yake uguo ni kuga ni matwi live na mutumia wako ne akugeithia Simon ni ndagireka muno akugeithia thank you muno Rusho no wahena namba ya thimu namba ya Rusho ni 0705560757 umuthi ni twakorwo na discussion njega muno itari na gukanirira guikaniria ciugo we ni uramenya we nduramenya we wi mukigu we wi mugi we wikite that was very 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 nice na kugerera discussion ite no ri tugukorwo tugithii uguo nginya tutige twarugama nama nikio ndiraugiria atiriri hindi ria murathikiriria discussion ite no ri ni uru muno gukorwo mundu ni arajaji mundu uri ungi tondu Rusho ni mugi na kiugo kia Ngai mundu guto Pastor CMG the same thing Rusho no igwa muthuri uyo toe kiugo kia Ngai ni no igwa ta mundu guto toe kiugo kia Ngai so tutirehete ati andu kiri uguo ni mundu ikarite thi agathoma maandiko na tondu ni kwagire o mundu hihi agakorwo na understanding kana uria ya maugaga niguo urugame ringi mwena wa CMG ukiugaga nie ndi Grace ni nie ndi Grace Jesu ne ko anyitirie watho maki tondu Jesu ndetikiririo tharie niguo akunyitiire njira-ini ĩrĩa ũngĩtũma ũtharie ũguo rĩ wĩikare hau ũkahorera ũgete tũgabundithania because this is a journey and we are going to walk together nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkarũgama tuone atĩrĩrĩ haha nĩho rĩu twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo CMG na Rusho magaikara haha na Ambassador Kim na ũrĩa ũngĩ mauge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko maya kũringana na ũrĩa tũrathomire na Ngai nĩ akoretwo atumĩrĩre na agatũguũrĩria tũronire wega nĩ tũrũmagĩrĩre watho kana tũronire wega nĩ tũikarage twetereire grace-inĩ nĩ maneema-inĩ maũndũ macio nĩkĩo itendaga andũ Simon Orora nĩkĩ tondũ rĩrĩ ũhoro ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ roho wa Ngai rĩ nĩ mũira ngoro-inĩ yakwa atĩ njaragia ma na bundithagia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩguo ũguo ndietereire gũcenjia tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkauma igũrũ tũkwĩrwo tiga ũrĩa twaiguire tene nĩguo rĩu kĩrĩa niĩ ngũkorwo ngĩka maita maingĩ ngũkorwo ngĩbundithia o kĩrĩa njĩtĩkĩtie na no kĩo bundithagia nginya arĩa ũguo rĩu we nĩũĩ maũndũ mothe ti kũmenya maũndũ mothe basi nĩkĩo kĩrĩa njĩtĩkĩtie nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ona wĩ gũtirĩ kiugo kĩa Ngai kĩngĩ kĩroka the word of God will remain the word of God no gũtirĩ mũndũ ũĩ maũndũ mothe ndinauga nĩ njũĩ mothe ona Kĩnyũthi nĩ ikaraga thĩ akenjwo ndingĩthiĩ ngere andũ atĩ Ngai aranyumĩrĩire niĩ anyumĩrĩire tene ndakumagĩrĩra anyumĩrĩire tene ũhoro-inĩ wa kiugo na ndanauga haha ndingĩthiĩ itetĩtwo na nganeo kĩrĩa ndaneo ngahunjie thank you hau ko tuma nawe nĩ ingĩũria ciũria no tondũ tũrĩa nĩ ngakũria tondũ nĩ ngũgwĩta haha na we nĩwe nĩ tũkonyoranaga twĩ nawe haha tũrĩ erĩ so asanteni sana God bless you so much nĩ tũmwendete mũno
namba nĩ twaheana hau cia thimũ ngĩrĩkĩrĩria mwĩtĩkĩre ndĩna broti ndĩramwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici ndĩracironchire ira mũthenya wa ira na gũcironchi ũguo mũthenya wa ira kwĩna broti nyingĩ mũno cirakorirwo cikĩgũrwo nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ harĩ ũrĩ producer nĩ ũkuona mũgũnda ũcio ũkuona rĩu ngĩũtangatha hau ngĩrĩkia nĩguo mũgũnda ũcio mwerũ na niĩ nguga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega nĩ tũmwendete mũno namba itũ ya thimũ nĩyo 0724333313 mũndũ ũkwendaga gũka gũkũ no atũhũrĩre na namba ĩyo ũguo twaranĩrie tũgĩe na kĩrĩa na discussion ta icio. So God bless you so much, we love you so much. Na rĩu ngwĩciria na video no njĩkĩrĩre sound tondũ nĩ ndarĩkia. Asanteni sana. Thank you. O ciringi 160. Broti ya 50 by 100. 160 broti hamwe na title ugakorwo wina handu haku handu ungiaka immediately kundu guku guthiurukirio ni neighbors nyumba iria cigukureke ngwire murata wakwa cia kitwo ndiramenya niki ureka Nairobi ndiramenya niki ureka Naikuru kana kuuri uka invest we mwega mwiroreri wakwa marito makwa mbeca karibu sana no muthi ni wanyona danger ya studio hanini ngutaririe uhoro wigie mugunda mweru ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing mugunda ni mweru muno by the way turaina mugunda ungi turakwendagiria haha Kithioko wa 160 urathira within a blink of an eye urakorwo ni uthirite twina mugunda ungi twinaguo na toguo ona ndugamite faraini mugunda ucio witu niguo uyu wi haha faraini uhutitie farafara broti ici turacita commercial very commercial wi thutha wa Kithioko town yi haha o ndagika nini tu kuma ha Kithioko town kwina indo ciothe kwina thitima kwina mai kwina mathukuru ha hena thukuru hena kanitha maundu mothe ungibatara ndirakwenderia mbeca nyingi o ciringi 160 broti ya 50 by 100 160 broti hamwe na title ugakorwo wina handu haku handu ungiaka immediately kundu guku guthiurukirio ni neighbors nyumba iria cigukureke ngwire murata wakwa cia kitwo ndiramenya niki ureka Nairobi ndiramenya niki ureka Naikuru kana kuuri uka invest guku na mbeca nini ugure broti imwe kana igiri wake mucii wega ciringi 160 wina broti yaku ungenda kuriha na kindu twitaga installment plan ciguka ciringi 180 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ndauga ndugame guku muthenya wo mothe nigetha wone ndi farafara-ini karibuni sana namba ya thimu ni 0715 999909 wenda gucera office cia kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 jokere namba ya thimu 0715 999909 no nani no nguraga no uhure na 0724 3313 akorwo wi Kenya akorwo wi diaspora huthira namba iyo hure thimu waranirie na ithui wigire na handu haku mko karibu sana yes wi mwega mwiroreri wakwa marito makwa njitagwo Simon K karibu sana no muthi ni wanyona danger ya studio hanini ngutaririe uhoro wigie mugunda mweru ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing mugunda ni mweru muno by the way turaina mugunda ungi turakwendagiria haha Kithioko wa 160 urathira within a blink of an eye urakorwo ni uthirite twina mugunda ungi twinaguo na toguo ona ndugamite faraini mugunda ucio witu niguo uyu wi haha faraini uhutitie farafara broti ici turacita commercial very commercial wi thutha wa Kithioko town yi haha o ndagika nini tu kuma ha Kithioko town kwina indo ciothe kwina thitima kwina mai kwina mathukuru ha hena thukuru hena kanitha maundu mothe ungibatara ndirakwenderia mbeca nyingi o ciringi 160 broti ya 50 by 100 160 broti hamwe na title ugakorwo wina handu haku handu ungiaka immediately kundu guku guthiurukirio ni neighbors nyumba iria cigukureke ngwire murata wakwa cia kitwo ndiramenya niki ureka Nairobi ndiramenya niki ureka Naikuru kana kuuri uka invest guku na mbeca nini ugure broti imwe kana igiri wake mucii wega ciringi 160 wina broti yaku ungenda kuriha na kindu twitaga installment plan ciguka ciringi 180 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ndauga ndugame guku muthenya wo mothe nigetha wone ndi farafara-ini karibuni sana namba ya thimu ni 0715 999909 wenda gucera office cia kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 jokere namba ya thimu 0715 999909 no nani no nguraga no uhure na 0724 3313 akorwo wi Kenya akorwo wi diaspora huthira namba iyo hure thimu waranirie na ithui
wigire na handu haku. Mko karibu sana. Yes, we mwega mwiroreri wakwa. Marito makwa njitagwo Simon K, karibu sana. No muthi ni wanyona Danger ya studio hanini gutaririe uhoro wigie mugunda mweru ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Mugunda ni mweru muno by the way. Turaina mugunda ungi turakwendagiria haha Kithioko wa 160. Urathira within a blink of an eye. Urakorwo ni uthirite. Twina mugunda ungi twinaguo na toguo wona andu gamite faraini. Mugunda ucio witu niguo uyu wi haha faraini uhutitie farafara. Broti ici turacita commercial, very commercial. We thutha wa Kithioko, Kithioko town yi haha. O ndagika nini tu kuma ha Kithioko town. Kwina indo ciothe, kwina thitima, kwina mai, kwina mathukuru, ha hena thukuru, hena kanitha, maundu mothe ungibatara. Ndirakwenderia mbeca nyingi. O ciringi 160. Broti ya 50 by 100. 160 broti hamwe na title. Ugakorwo wina handu haku, handu ungiaka immediately. Kundu guku guthiurukirio ni ma neighbors, nyumba iria cigukureke ngwire murata wakwa cia kitwo. Ndiramenya niki ureka Nairobi, ndiramenya niki ureka Naikuru kana kuuri. Uka uinvest guku. Uinvest guku na mbeca nini, ugure broti imwe kana igiri wake mucii wega. Ciringi 160 wina broti yaku. Ungenda kuriha na kindu twitaga installment plan ciguka ciringi 180 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ndauga ndugame guku muthenya wo mothe nigetha wone ndi farafara-ini. Karibuni sana. Namba ya thimu ni 0715 999909. Wenda gucera office cia kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Jokere namba ya thimu 0715 999909. No nani no nguraga no uhure na 0724 3313. Akorwo wi Kenya, akorwo wi diaspora, huthira namba iyo uhure thimu waranirie na ithui wigire na handu haku. Mko karibu sana. Yes, we mwega mwiroreri wakwa. Marito makwa njitagwo Simon K, karibu sana. No muthi ni wanyona Danger ya studio hanini gutaririe uhoro wigie mugunda mweru ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Mugunda ni mweru muno by the way. Turaina mugunda ungi turakwendagiria haha Kithioko wa 160. Urathira within a blink of an eye. Urakorwo ni uthirite. Twina mugunda ungi twinaguo na toguo wona andu gamite faraini. Mugunda ucio